Twandĩkĩre marũa mangĩ manine hinya wendi wa ndwari matuonoguo magakũgoca. Twandĩkĩre marũa mangĩ magũtharia marĩa ma mbere ona ningĩ magithie hinya makumũire tũtũre muoyo. Twandĩkĩre marũa mangĩ magũtharia marĩa ma mbere ona ningĩ magithie hinya makumũire tũtũre muoyo. Marũa mandĩkirwo tene makuga Herodi maninwo rĩrĩa monirwo nĩ matherema ũkĩandĩkithio maninwo. Twandĩkĩre marũa mangĩ magũtharia marĩa ma mbere ona ningĩ magithie hinya makumũire tũtũre muoyo. Marũa ma Jusufu marĩ ya Misiri agatuĩke ngombo kĩmwandĩkĩra marũa nũkĩ mũtwe mũthamaki ũgeni-inĩ. Twandĩkĩre marũa mangĩ magũtharia marĩa ma mbere ona ningĩ magithie hinya makumũire tũtũre muoyo. Etagwo mũtungatĩri Chege Wawiri rũrũ wĩtagwo twandĩkĩre marũa mangĩ atĩ twandĩkĩre marũa mangĩ matharithie marĩa ma tene reke marũa maku mauge nĩtũgũtũra muoyo. Irumi tuona rumo baba ũkocitharie tweretwo rĩerũ. Good morning, ah. Nĩ gĩthaa gĩathĩrĩrĩka mũthikĩria nĩ kĩambĩrĩria ũmũthĩ nĩ Tuesday na nĩ Tuesday kana wa kerĩ. Tuesday ya tarĩki 3 mweri wa February, mweri wa wendo, mwaka nĩ wa 2026, thaa 4 mũthikĩrĩria ĩhandĩtwo wega na ndagĩka 45 wera mũciĩ ũtugi na ũtana Inooro FM na ngatho cia mwanya nĩ kwenda gũtua hamwe na gũtua ceceni hakuhĩ nawe, ceceni yaku kũna. Thank you. Ona ningĩ Karibu karibu sana. Rĩu gĩthaa gĩathĩrĩrĩka nĩ kĩambĩrĩria mathaa nĩ 3 ma kũmatha gũthũkũma gũtukũra wĩra rĩ kuma thaa ici nginya ciende thaa 7 cia mĩaraho ĩra mũrata ere mũrata atĩ gĩthaa kĩa mũthũkũmi nĩ gĩakinya. Mandĩkirwo tene Na twĩ live Facebook page itũ ĩtagwo Inooro FM, YouTube twĩ live kau nĩ Inooro FM, X Inooro KE, TikTok Inooro FM, Instagram nĩ Inooro FM underscore official, WhatsApp channel itũ ĩtagwo Inooro FM. Kũu guothe mũthikĩrĩria guthũka twende no tuĩke mũrata witũ ta ũguo tu. Twarĩrie na njĩra SMS 22989 reke tumenye we how is your Tuesday morning. In the meantime, ngeithi ciaku cia mwanya, how are you? Good morning to you. Wĩ mwega wa mathaa mwathani agocwo na tũmũkumie Yesu Kristo. Kwanyu kũhana atĩa? Nĩ ũrairie mwaki nĩ ũrokire kũmatha tugaitie naguo nĩ ithayo ici. Na ĩkorwo twacimatha twacimatha tũcione twaciona irũmie moko. Cirũmia moko nake Ngai atũteithie gũciramata uga amen. Kĩroko kĩega, mũthenya mwerũ, kĩrathimo kĩerũ, gĩtũmi kĩiganu gĩa kwĩra Ngai nĩ thengio. Tuga wokĩra rũcinĩ wakora wĩna hinya wa kumagara, hinya wa gũthiĩ gũthũkũma, kana nĩ mũgũnda wathiĩ, kana nĩ thoko-inĩ wathiĩ, kana wathiĩ wabici, kana wathiĩ we handũ rĩngĩ nĩ mwako-inĩ, ngaraci-inĩ, mũkawa-inĩ, gũkorwo twĩna hinya wa kumagara ĩraga Ngai nĩ thengio ndũkoragwo arĩ ũndũ wa kawaida ti kwagĩrĩra aca ti gũthinga tugaga nĩ tha na ũtugi wake iria atũrokagĩria o rũcinĩ o rũcinĩ. Mĩhũmũ ĩyo tũhetwo ona kĩu no kĩama. Rĩu karibu sana Kenya na kũraya na Kenya, timu ya diaspora, how are you? Tũkera Ngai nĩ thengio, tũcoke tũhoere kũu tũrokire kũmatha. Reke favor ya Ngai ĩtindanie na ithuĩ. Mũthikĩrĩria witũ twendete, reke tũtikainũke moko matheri, reke gwitũ kũnunge gĩtũngũrũ, tuone bithi, tũrĩhe nyũmba, tũtonge, twĩhumbe, macio mothe tũhetwo nĩ Ngai. Na tondũ twakũra wa mathaa thĩinĩ wa gĩthaa gĩkĩ gĩathĩrĩrĩka, na mũno mũno mũthenya ũyũ wa Tuesday kĩhanda kĩndũ 7:00 tigĩtie ndagĩka 10 tũkũnengera mbeca. Mwarimũ mũcwe atiga atua andũ itonga, mũhotani wa 600,000, 200,000, 200,000. Gĩthaa-inĩ gĩathĩrĩrĩka, reke tũkũnengere kabusta kanini wega, no ti kanini tondũ ngĩnengera ciringi 10,000 webange nacio wega ta makahe kĩndũ ũngĩka. Ciringi 10,000 thĩinĩ wa gĩthaa gĩkĩathĩrĩrĩka. Thimũ yaku hũra star 236 star 2 hash, star 236 star 2 hash. Tũkũhũrĩre thimũ tũkũre mũhotani. Cokia kĩũria kĩa mbere, gĩa kerĩ, gĩa gatatũ, gĩa kana, na ciũria icio ũrorio nĩ hũthũ mũno, cigimainie na Inoro. For example, no ũrio no ũkũrehagĩra mũgambo wa mũrĩmi? A, mwarimũ mũcwe, B, mũturi wa mũirũ. Of course, hau answer nĩ mwarimũ mũcwe. Gũcokia wega point igana, o ũrĩa point ciaku irongerereka, mweke waku wa kuma na mbeca icio ũgathiĩ wongererekete. Thimũ-inĩ yaku ĩro rĩngĩ star 236 star 2 hash. Na tondũ rĩu twetiarĩ kũmatha, tũkwamba kũringithia gĩbungo kĩgima kĩa rwĩmbo rũrũ rwa mũtungatĩri Chege wa Wiri. Rĩu ha mũthikĩrĩria nĩ kwambatia woiro, angĩkorwo wĩ handũ ngĩa moko na igũrũ, tũgoce twĩ hamwe. Karibu sana, how are you and good morning. Nĩ gĩthaa gĩathĩrĩrĩka, gũkũ nĩ kwa Inoro, wĩtagwo mũciĩ ũtugi na ũtana. Hallelujah. Rĩrĩa monirwo nĩ matherema, ũkĩandĩkithia themanino, twandĩkĩre marũa mangĩ magũtharia marĩa mabere, ona ningĩ mamagithie hinya makumaire tũtũre muoyo. Marũa ma Jusufu marĩ ya Misiri agatuĩke ngombo, kĩmwandĩkĩra marũa nũkĩ mũtwe mũthamaki ũgeni-inĩ, twandĩkĩre marũa mangĩ magũtharia marĩa mabere, ona ningĩ mamagithie hinya makumaire tũtũre muoyo. Rĩu mũthikĩrĩria, tũhana ũguo twĩtiarĩ kũmatha. Rĩu kuma haha nginya 7:00 nĩ indo irũmie moko. Rĩu kuma haha nginya 7:00 nĩ gũthũkũma. Njĩtagwo Wakarĩndĩ, Wakarĩndĩ nĩ wandeithi mũthikĩrĩria, na niĩ ndĩ sawa, ndairie mwaki ndoka tũmathe. Hey, good morning, Wakarende. Good morning to you, my brother, and good to see you. Good to see you Nĩ too. Tuesday. Yeah. Rĩu kĩndũ gĩtagwo Monday Blues tũrĩkĩtie nacio. Yeah. Hangover cia weekend nĩ ithirĩte. Yeah. Rĩu kuma haha nĩ mayũ andũ mathũkũme. Wega. Tũtigĩtie ndagĩka 5 na kamina, tũtigĩtie thikũ 2. Yeah. Ndandirwo ndioke. Hey. Wona? Ai, ai, Nĩkĩ? ai. Nĩ mokagĩra haha. Ĩni. Yes. Ai, ai. Tũtigĩtie thikũ 2 mũndũ wĩna mũndũ wandĩkĩte wa wĩra mbeca cia Are mũcara. rũhĩ. Yes. Are rũhĩ. Yes. Ai, Na ai. cukuru bado rĩ, Eh. ti andũ aingĩ marĩhire bithi yothe. Bado marĩrwo rũhĩ. Ĩĩ. Ehe. So kuma haha rĩu nĩ kũmatha mũndũ aigĩte itherũ thĩ, Ĩĩ. nake Ngai agĩtĩ-inĩ. Ateithie tũcione. Na nĩ tũgũciona, Wakarende, mweri ũyũ tũgũkorwo nginya twĩna mbeca cia gũthiĩ Valentines. Na tũcoke tũramate. Na tũcoke tũramate. Yes. Ngai nĩ egũtũhe citũ cia gũtũigana mabataro, na atũnengere ingĩ nginya cia gũkena, na atũnengere ingĩ nginya cia gũtwara andũ arĩa twendete. Na haha ta rĩu Valentines, mũndũ nĩ abangĩrĩte mũndũ wake ũrĩa akamũtwara handũ, okorwo ndũkahota kũmũtwara, ũmũgũrĩre kahũa, nĩ tondũ mweri ũyũ nĩ wa wendo. Is a month of love. Na arĩa makĩendetwo kana makenda rĩ, we wish you well. Tondũ we wĩha? Ah, reke njuge niĩ ndĩrahuhia na nĩ wageithio sana. Kana wĩtuaga Wakarĩndĩ? Ngoragwo Wĩtuaga ndũrĩ mawĩigue. Etiwa mbogo ya nduĩki. Ona ũrĩa ng'ombe kana mbũri rekagĩrĩrio rũcinĩ. We ndũrĩ mũndũ ũkũragia watinda atĩa. Kana nĩ ndĩire kana ndĩrahuia. Eh. Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Niĩ Ona kĩrĩa mweri ndoire nĩ ikũmi na inya, mwĩhoko. ona mweri 14 ndũrĩ na ndariri. Ai, ah, ah, rĩu no ndĩheire. Ndũrĩ na mwĩhoko. Ah, ah. Ngũhang'ĩra hatanakinya hau. Aca, ndirenda bado. Ĩtanakinya hĩndĩ Rĩu ĩyo. mũndũ gũka thaa ici rĩ, rĩu ndũngĩũka ningĩ na gũtuĩkĩra thikũ kenda nĩ wanyenda na wangũrĩra mahũa. Nĩkĩ? Aca ningĩ Ona ti na mũthenya ihenya. ũmwe na gũkĩrĩ makenda na rũcinĩ rũu. Aca, ti na ihenya. Ei aca, thikũ kenda. Eh, nĩ ciganĩte. Matukũ marĩa tũrĩ. Ciganĩte. Atikĩgĩa mũndũ ũngĩkĩyumĩria. Ĩĩ nĩ Ndaigua heyumĩria. ndĩrakĩhuhia. Ĩĩ. Nĩ slightly used. Nena ũira. Nena ũira tondũ ena mwana ũmwe. Twandĩkĩre marũa mangĩ magũtharia marĩa mabere. Aca. Na nĩ ũkũnjĩra ndĩrageithio. Ĩĩ. No wangeithia. Geithia nĩ mũcina wa Qmist Ah, mũno. Nĩ ndageithĩka chairman. Ah, chairman mũcina wa Qmist Water nĩ akũgeithia mũno. Nĩ ndageithĩka. E mũtambo-inĩ Ehe. na akĩmenya ũrĩa gũbanga February. By the way, nĩ It's very February. important. It is very important. Ndingĩtinda chairman. gũkũ chairman tũikarĩte ta ciana cia ngoria oro ũguo na wĩ haha. Ĩĩ. Na tũkĩrĩraga nĩ ũndũ wa mahũa marauma kũ na wĩ haha chairman. Na nĩ tũĩ. Banga wa karĩndĩ, banga kamonde. Ĩĩ. Kĩige. Wega. Arĩ is enough. Na nĩ tũĩ nĩ waumire kũu gwaku gatikũikaru wega. Exactly. Chairman nĩ waumire kũu gwaku atĩ nĩ tigũikaru wega, atĩ nĩ kũharĩte, ciaku ititarĩkaga. Ciatigire Chairman gũtarwo. mũcina. Ũngĩona nĩ wambirie gũthiĩ golf chairman. Atĩ mũthĩ ũngĩenda kuona Uhuru Muigai wa Kenyatta no ũrarĩ ũmuonete chairman nĩ waumire kũu gwakuga atĩ ti gũikaru wega tũtireterera sababu ta ĩyo. Menya ũrĩa tũgũikara. Amenye ũrĩa tũgũikara na maitũ tũramenda tene kaba mahohage. Ũmũthĩ gĩthaa-inĩ gĩa thaa ithano kuma thaa ithano-inĩ rĩ Ĩĩ. tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa kũnyua njohi. Ngana njohi. Kwaratire atĩa na mwaka ũyũ? Ndũnanyita. Eh. Nĩ ũngĩathikĩrĩria Eh. tũraria ũhoro wa alcoholism, Oh. ũnyui wa njohi. No a introduce atĩrĩrĩ atĩ tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa kũnyua njohi ndagĩciria ũrenda kuga ũrĩa ĩbatiĩ kũnyuo no ũrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩhunjio. Ndũnanyita. Tũraria ũhoro wa alcoholism Eh, eh. na andũ arĩa maingĩrĩire ũnyui-inĩ wa njohi gũkĩra gĩthimi. Ehe. Wanyita eh? Ehe. Ũcio nĩguo ũhoro tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũmũthĩ. Ũhoro wa Kũnyua njohi Eh. gũkĩria gĩthimi. Eh. Alcoholism kana Eh. nĩ abuse. Nĩ abuse. Nĩ kũhũthĩra ũtarĩ na gĩthimi. Nĩ mũndũ ũroka Ĩĩ, ararĩria mũtaaramu mũtaaramu athikĩrĩrio. Mũndũ ũnyuĩte akarĩkia agatigana nayo agakoma mĩtaro akarĩkia. Ĩĩ. Rĩu nĩwe ũtaranaga ũrĩa ũngĩeherera Aha. ũhũthĩri wa njohi. Aroka gũkũ Ĩĩ. arĩrie. Mũthikĩrĩria witũ ndona tegũkwarĩria. Twandĩkĩre marũa mangĩ magũtharia. Mũthikĩrĩria karibu sana. Ndona Ndĩrereka monde. ndona tena client. Ona atekĩte ona atĩa rĩ gũkũ thĩinĩ wĩna intano wĩna andũ wĩna client intano Number one, wa karĩndĩ number two, Jomo Nyathira number three, gĩkonyore Julia number Number four. karwĩmbo number five, ah ti karwĩmbo Njũgũna wa Irimũ number six, Joy wa Masaria number seven. the god on the voice. Kaĩ, kaĩ, gũkũ ũtarĩ mũndũ mwega. Rĩu ĩyo nĩ Inoro ĩ ika tũtirĩ tũrathiĩ Citizen. Ndĩkinyĩte nginya TV. Ĩ, Na tũtirĩ kũribota macinani. tũtirĩ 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 tũrahutia Charles Gĩkunga. Tũtirĩ tũrahutia cutie na bensu na tũtirĩ tũrathiĩ kwa Igunza na mbarĩ yake. Caution Records. Niĩ nĩ ndanaigua na matũ makwa we ũrĩa wĩkaga maũndũ aneka hĩndĩ ĩyo ya tene. Waingatire thũ iria ciathĩnagia Isiraeli. Ngariũrana na arĩa maragariũrana na niĩ Ngai. Arahũka woe ngo na itimũ rĩaku rũe nao. Arahũka woe ngo na itimũ rĩaku rũe nao. Muoyo wakwa nĩũwaũĩte mũno nĩ ũndũ wa kĩeha, namo maitho makwa makaoererekera Ngai. Cioneki ciakwa nacio ikarũgama ma nĩ gũcaithio. Ngariũrana na arĩa maragariũrana na niĩ Ngai. Arahũka woe ngo na itimũ rĩaku rũe nao. Arahũka woe ngo na itimũ rĩaku rũe nao. Makinya makwa oi nĩ marũmanagĩrĩrwo namo, ngaremwo nĩ gũtuĩkania ing'aratua iria wanjĩrĩire. Athingati na ũrume na ihenya Ngai marũgamie. Ngariũrana na arĩa maragariũrana na niĩ Ngai. Arahũka woe ngo na itimũ rĩaku rũe nao. Arahũka woe ngo na itimũ rĩaku rũe nao. Arĩa me muku na niĩ nĩmandambũrũkĩirie moko, marerana manyite ngingo yakwa nĩguo manine. Ngwenda wĩke ũrĩa wĩkaga rĩrĩa watua itua rĩa kwĩrĩria. Ngariũrana na arĩa maragariũrana na niĩ Ngai. Arahũka woe ngo na itimũ rĩaku rũe nao. Arahũka woe ngo na itimũ rĩaku rũe nao. Kĩhithe ndigakinyĩrĩrwo nĩ ndundu ya rĩkinaĩ, ndũkareke ngorwo nĩ ithogonja rĩa andũ arĩa oruma, arĩa mabangagĩra maũndũ mau manĩte kũmenya. Ngariũrana na arĩa maragariũrana na niĩ Ngai. Arahũka woe ngo na itimũ rĩaku rũe nao. Arahũka woe ngo na itimũ rĩaku rũe nao. Ngariũrana na arĩa maragariũrana na niĩ Ngai. Arahũka woe ngo na itimũ rĩaku rũe All the way kuma kanitha-inĩ wa JCM, hetagwo mũtungatĩri Bernard Gatuthu. Gatuthu. Ĩ mũrata wakwa mũno. Bernard Gatuthu Eh, na eh. ageithĩke mũno. Nĩahoire ihoya rĩmwe rĩrĩa rĩandutire maũndũ-inĩ Oh, maritũ. Na by the way, oh. by then ndarĩ ndarĩ ndatuĩkĩte evangelist. Tũcemanĩtie handũ ĩrĩa ndathiaga kũina rwĩmbo na nĩ ũgũthakĩra rwĩmbo rũu. Nĩ kũrĩ ngũrania evangelist na reverend. Ĩni mũno ndene mũno. Rĩu ũyũ nĩ Ũyũ nĩ evangelist. Evangelist nĩ mwinjilisti. Mwinjilisti rĩ nĩ mũndũ ũrĩa nĩ andũ arĩa mũndũ ũcio nĩ arĩa mathia mũno mũno mũinjilisti abatiĩ gũthiĩ door to door. Nona andũ aya mokaga gũkũ gũkũhunjia arĩa mathiaga nyũmba kwa nyũmba. Evangelist nĩ amũragwo, Ĩni nĩitagĩrio maguta. Ĩni. Ĩ reverend. Ona reverend, but rĩu ikĩro icio nĩ itiganĩte na kũraihu mũno. Reverend gatagatĩ wa evangelist na reverend he nginya hena pastor, ĩ na hena deacon. So Mary Lincoln yekire atĩa? Ambire gũtuĩka evangelist, Agĩcoka agĩtuĩka Rĩu nĩ ndatuĩkire thaa ici nĩ reverend. Cioneki ciakwa nacio ikarũgama ma nĩ gũcaithio. Ngariũrana na arĩa maragariũrana na niĩ Ngai. Arahũka woe ngo na itimũ rĩaku. Twatiga ndeto icio, tũtige na cia kanitha. Aumire evangelist, agĩthiĩ o rĩmwe reverend. No, anyway. Ndatuĩkire pastor, no menya no nĩ kũthiaga rĩrĩ, nĩ mũndũ nĩ arũgagio wanu ũngĩtuĩka genius. Kando waigua mwana arutwo 4 atwarwo 7 tondũ aranyita ciothe. Ngwĩciria Mary nĩ arutire ndaimono evangelist. So no ume reverend ũtuĩke bishop. Archbishop, nginya archbishop. Kanitha ĩ maũndũ tũkiuga nĩ ithuĩ inya mũthikĩrĩrie na ndagĩka 42 kana thaa 5 tigĩtie ndagĩka 18. Wega. Atĩrĩrĩ, arĩcoke Kikuyu. Aya. Aikũrĩte mbucarĩ ira na tũrarĩa kuota. Tũcia tũrarĩire kuota 6. Tatigia kuota 14. Ciarara. Ici nĩ ng'ano cia Simon Kamonde. Mũthenya ũyũ ũngĩ wa karĩndĩ rĩ, Nĩ mwainũka. Rĩu nĩ twainũka. Arĩa Mwainũka mũhũnĩte biũ. Ĩ, twarĩa, menye mũndũ arĩire gakuota ranji, na nĩ twarĩa gakuota kangĩ hwainĩ o mũndũ, na nĩ twendia magana maya 2. Ndanengera mwanake 30. 30. Na ndanengera mũhiki 30. Rĩu ndakĩmera tũrokanĩre, mũthenya ndũrumagwo ũtatukĩte. Rĩu tũrokanĩre rũciũ, Ngai nĩ Na agatũcerera. ũtamerithĩtie. Ndatigaga kũhanda. Yes. Ithuĩ tũgĩkĩroka Rũcinĩ rũu rĩu, rĩngĩ. Rũcinĩ rũrũ rũngĩ. Day two Day two of Kamonde's Butchery. Ĩ, kũrĩa Kikuyu. Nĩho tũrĩ thaa ici prime. Nĩ prime. Ĩ. Harĩa kanyũmba kau karĩ stage-inĩ, ngũraga kũririkania, karĩ stage-inĩ, gatiarĩ na kĩgiria o gĩothe nyama ĩrĩo. Rĩu rĩ, mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ, tũgĩkĩhingũra wĩra kawaida, no rĩu nyama ĩno nĩ ĩrararire hĩu, na rĩu rĩ, na ĩtigarĩtie hanini gũthũka. To no ĩgande. No ĩgande, na hena ngima. Tũkĩona atĩrĩrĩ, Rĩu nĩ rũcinĩ. Nĩ rũcinĩ. Hena kuota 14 Ĩ, citigarĩte. Itahutĩtio. Na nĩ hĩu. Na nĩ hĩu, na hena andũ Nĩ atatũ. kaweti buraĩ. Hena Kamonde boss na andũ angĩ erĩ a wĩra. A wĩra. Ũmwe nĩ wa gũthĩnja nyama, ũcio ũngĩ nĩ wa riko. Ũcio ũngĩ nĩ wa riko. Rĩu ngĩmera atĩrĩrĩ, nyama ĩno tondũ ndĩrĩ ndĩgũkinyia thaa 7, tũkwamba tũrĩe rũcinĩ, nayo ĩno ĩngĩ rĩ, andũ aya moka, andũ aya me haha rĩ, tũmahe nyama. Haha nja. Ayeni haha nja. Ndĩkore. Ndĩkama ndĩkore. Eh. Aya, tũgĩkĩrĩa ithuĩ, tũgĩkĩrĩa kuota itũ, no ndeta andũ aya rĩ, ndamahe nyama rĩ, marĩaga kau na kĩnyiria. Matirenda. Matirenda karigwo nĩ kĩna nyama ndĩ na ũru makĩria ũguo, na nĩ marĩire, no marĩaga na kĩnyiria, no ithuĩ nĩ tũrarĩa tũkaigua ĩca. Ĩ sawa. Ĩ sawa, reke tweterere customer. Ng'ombe Rĩu no rĩu hau. tũtirenda kũruga ĩngĩ, tũtigwamba kũruga gakĩrĩa kabureshi. Ng'ombe itũ tũcurĩtie hau, tũgĩikara ranji nĩ kũroka mũndũ. Aca. Tũkĩamba kũrenga rĩu ya kũrĩa itũ, tondũ ĩrĩa nĩ tũheanire. Inyuĩ mũrĩaga nyama. Tũgũgĩka atĩa? Na rĩu nĩ tũreyũria, rĩu rũciũ na nyama ndĩkĩragia thikũ 3 marĩ Arabu nĩ yathũka. Mwĩna kĩnuthu kĩa ng'ombe. Ng'ombe ĩno rĩ, tũkamĩtwara rĩu rĩ, tũhwainĩ ũgĩkinya tũtirĩ tũrendia. No rĩu tũtanahinga rĩ, nĩ hokire mũthuri mũkũrũ akĩnjĩta. Atĩrĩrĩ, kuma rũcinĩ mwahingũra rĩ, Tũtiendirie. Gũtirĩ kĩhĩ kĩa gũthiĩ kũgũra. Ona kĩhĩ gũtirĩ kĩndũ rĩu, ona kabaira nĩ tũrendirie maya. Merĩ. Merĩ. Rĩngĩ tũkĩ kĩndũ thaa 1 rĩ, hagĩũka mũthuri mũkũrũ akĩnjĩra, "Ũhoro waku?" Ngĩmwĩra, "Nĩ kwega." "Toka mwanake." Akĩnjũria wĩra ũhana atĩa, ngĩmwĩra, "Hĩ, gũkũ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ." Nĩ kũũmũ. Na nĩguo tũkĩrĩ handũ hega kandũ a gũkũ matarĩ ya nyama. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, "Hena ũndũ ngũkwĩra, haha wĩigĩte nyama rĩ, he hĩndĩ mĩtino yekĩkaga haha mũno, mĩtino, naho haha kanyũmba ga kori rĩ, harĩ na mũtumia wendagia mathandũkũ." Aya, mũtumia aigua atĩ rĩu nĩ kwerĩkanaga atĩrĩrĩ, nĩwe ũratũma andũ makue. Andũ aya nĩo mamũingatire, na aingatwo nĩ mĩtino ĩkĩhore, mĩtino ĩkĩhore. Kanyũmba gaka nĩko kendagĩrio mathandũkũ, na rĩkĩo wonire watũhe nyama tũrire na kĩnyiria, tondũ tũkuona tarĩ ya andũ na nyama. Nyama ĩyo tarĩ andũ. Atĩrĩrĩ, mbucarĩ funeral home. Ai. Ndaigĩte mbucarĩ reke nawe njũragia atĩrĩrĩ, nyũmba ĩno ndĩrona harĩa ĩrĩ ĩno ĩno nĩ nyũmba ya gũthiĩ gũcarĩria mũndũ na kũu. We ndĩreyũria ĩ haha handũ hathaka ũũ no ndĩrĩingĩrwo nĩkĩ? Ndĩrona mũndũ. Nĩ ũrona mũndũ haha? Kĩamwĩra atĩrĩrĩ, nĩma ndirona mũndũ ĩ. Akĩnjĩra reke ngũiyĩre thiri. Rĩu andũ aya ũrona gũkũ rĩ marauga we wĩ mwanake wa mũtumia ũcio. Ũrokire kwarahũra ikuũ. Ndĩrokire kwarahũra ikuũ na nĩ megũgũkora ũtukũ. Ũtukũ ũcio. Ndĩroka kũinga. Marauga mũtumia ũcio mamũingata rĩ athire ararĩra mwanake. Mwanake. Mwanake aroka kũgucia ngoma na nyama ya ng'ombe ya mbũri. Atĩ ngoma rĩu nĩyo ndĩrenda mĩtino yambĩrĩrie gwĩkĩka. Kĩbahati mbaya rĩ, mũthenya ũcio nĩ kwagũthirwo kana hau nĩ nduthi. Ũima. Rĩu kĩu gĩtuĩkaine kanyũmba karĩa kahingũrwo mĩtino nĩ yacoka. Ngĩta andũ akwa wĩra ĩta boss hĩndĩ ĩyo nĩ thaa 3. Gĩta mũcemanio wa hinahi. Gĩta mũcemanio wa hinahi na tũgĩcokia mũrango. Na thĩinĩ ũkĩhingĩra. Ngĩmera hĩ gũkũ nĩ gwathũka kidogo. Okay. Mũthĩ ndĩrenda tũhinge tene. Icio nĩ mũrĩte capa. Tũtingĩhota kũruga twĩna ihenya, tũtingĩhota kũruga capa twĩna ihenya. Ndĩrenda tũhinge tene, ndĩrenda kũmũrekereria tene. Nĩ tũkarokanĩra rũciũ no mũtikanambe kũroka, no niĩ ngoka. Rĩu tũtirĩ tũrendia. Mũhiki akĩnjũria atĩrĩrĩ, tũkũinũka nakĩ? Ngĩmwĩra rĩu werĩ reke ũyũ athiĩ magũrũ, niĩ nani nĩ ngũkumagaria. Icio ciuma ng'ano cia Simon Kamonde. Ngiumagaria mũhi kumbe ndendagĩria nyama funeral home. Rũgano rũu rũgathiĩ na mbere rũciũ rwĩna part 3. Atĩrĩrĩ. Tuĩrio nĩ mũndũ kuona ciaragwo ũgĩthamaka akua gatiga ũgĩthamaka ũhoti wothe wĩ moko-inĩ maku. Thikĩrĩria rũgano rũu rwĩna part 3. Agerio nĩ mũcina. Nĩ mũndũ ũrĩkũ wa gũgũtuĩria? Aca ndũngĩtuĩrio nĩ mũndũ kuona ciaragwo ũgĩthamaka akua gatiga ũgĩthamaka ũhoti wothe wĩ moko-inĩ maku na ũrĩa ũngĩenda githe to wĩke gũtirĩ mũndũ ũngĩgũkania. Nĩ atĩa ũtangĩka? Nĩ atĩa ũtangĩka we mwathani? Marakara maku nĩ makwĩhũgwo no cio tha ciaku nĩ cia kwĩhokwo. Marakara maku nĩ makwĩhũgwo no cio tha ciaku nĩ cia kwĩhokwo. Wĩ watha nyingĩ ũroraga mũndũ agĩthugunda gwĩka ũru nawe na ũhoti wa kũmũnina na kũmũkania na ndwĩke ũguo ũkamũreka oekage ũru ngoro ĩmwĩrage nĩ mũgĩ mũno na no cia kwĩhokwo. Aya nĩ andũ aku nĩ rĩũmba rĩaku na ũrĩa ũngĩenda no wĩke nao. No nĩ ũrekaga o mũndũ etwĩre o ũrĩa angĩenda mũtũranie. Agũkũmena ũkamareka tu matũre. Agũkwĩhoka nawe ũkamenda ũkamonia ũthiũ wa tha ciaku. Nĩ atĩa ũtangĩka? Nĩ atĩa ũtangĩka we Mwathani? Marakara maku nĩ makwĩhokwo, no ũcio tha ciaku nĩ cia kwĩhokwo. Marakara maku nĩ makwĩhokwo, no ũcio tha ciaku nĩ cia kwĩhokwo. Nĩ atĩa ũtangĩka? Nĩ atĩa ũtangĩka we Mwathani? Marakara maku nĩ makwĩhokwo, no ũcio tha ciaku nĩ cia kwĩhokwo. Etagwo Phyllis Buthia rwĩtagwo nĩ atĩ ũtangĩka rũrũ thaa 5 mũthikĩrĩria ĩtigĩtie ndagĩka 6 mũciĩ wa Tugina Ũtana Inoro FM thĩinĩ wa gĩthaa gĩa thĩrĩrĩka ĩtagwo Fresh Tuesday na thank you, thank you so much nĩ gũtwenda gũtũcagũra na gũtũtua session yaku kona njĩtagwo wa Karĩndĩ Na niĩ njĩtagwo Kamonde. Na thank you nginya kũrĩ we ũrandĩka SMS, thank you kũrĩ we wĩka waru. Thank you so much team ya Facebook, team ya YouTube, asante sana. Ona kũrĩ we wĩikarĩte wĩ silent listen na ndũraria ndũreka atĩa, no moko me wĩra-inĩ namo matũ makorwo me thĩinĩ wa Inoro, asante sana. Gĩthaa gĩkĩ kĩa mbere mũthikĩrĩrie kwĩnĩkĩra kĩrainĩkia na ũririkane kwĩna mbeca ciaku cia changamkia ici turauga muthikiriria ni kumenya Inoro kurienda tukigira February mweri wa wendo reke tukunengere kanyamu ungigurira mwendwa waku nako kindu ciringi 10,000 niwe cietereire tukirikia githaa gia thiririka na niguo cione no guthie thimu-ini yaku uhure namba ino star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash matha mbeca ciaku kũu gũtirĩ na shortcut. Shortcut ĩrĩa ĩho no kũingĩra thimũ-inĩ yaku cokia ciũria igĩrĩ ithatũ ciegemaine na ũmemerekia wa gũkũ ũria ũhoro wa amemerekia arĩa mekuo gũkũ na maũndũ marĩa mekaga gũkũ wacokia ciũria wega ũkehotanĩra ciringi 10,000 ũngĩcokia kĩũria wega nĩ ũraheo point 100 iria irakuongerera mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra wacokia ũru bado ndũrorĩra tondũ ũrakorwo ũkĩongerera mĩeke tondũ point icio 50 ũkũheo no iragwĩtĩkĩria atĩ ona waga kũhotana ihinda rĩrĩ ndagĩka ĩyo ĩngĩ no ĩgũtue mũhotani. Very good. Umesalimiwa sana na mwirore wako Muthai. Nĩndageithĩka sana. Umesalimiwa na John Shike wa Maketeraji, Baba Njao, Olivia Kefas, asante sana. Steve Tata na mwitagwo Honorable Safina Kenya Ajui, asante sana. Gateyo Warugutio nake kundu gwetwo Kasarani arauga kuu no Inoro rirathamaka. Thank you. Nawe nĩ ũrageithio nĩ Wanga na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Kevo, Esther Thathi Rastagal, ona Gal Gaciko, Saimo wa Thitima Ethĩka na Joe Ngeco ũcio nĩ mũrata wakwa mũno na Main James Sona na mũndũ ũgwĩtwo Njoki Mũrĩgĩ, mũndũ ũgwĩtwo Kahũthũ wa Chapo na Thank you. Sarafina Kenya Ajui, David Gĩthĩnji na Recho wa Njikũ na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo mamake Jaden Esther Du, David Gĩthĩnji othe me gũkũ mĩtambo-inĩ na Thank you, matirauma. thank you so much gĩthaa-inĩ gĩkĩ kĩngĩ nĩtũgũtambwo na njĩra njega mũthikĩrĩria SMS ciaku nyingĩ mũno no mbere ndaya tũmũkumie Yesu Kristo tũmũkumie hĩndĩ ciothe Yesu nene wake aroka. Rwetagwo wea saosa ndembo yaitu. Yani e baba pokea sadaka zetu. Wega. E baba pokea na utubariki. Osa osa na mbeza ciumĩte mĩhuko-inĩ itũ. E, na malondu maumĩte ndithiani itũ. Ona mbembe ciaima malenge na mongu. Na ndũma na ikwa makwase na manga. Ona mĩwa twĩtĩkĩte mĩhuko-inĩ maitũ. Matumbe maumĩte ngũkũ-inĩ citũ. Oh, matumbe maumĩte ngũkũ-inĩ. Matumbe maya matiumĩte mbũri-inĩ mwathani. Moe baba ũtũ. Gĩikamba. Twana twitũ tũnini tũikwaragia gĩikamba, no na tũrĩa tũtoĩ kwaria. Tũkoragwo tũkĩaria gĩikamba. Ta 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 gĩikamba rĩu twa kana gakiuga ũguo gakoragwo gakĩĩta baba wao. Nĩ mbemba na mboca na malenge na mongu. Na na ndũma na ikwa makwase na manga. Thikĩria nĩ thaa 5. Wĩcokeria tũroka gakwaria ũhoro wa njohi. Tũgũtiga nĩ mũgũtiga. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mbũrũka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Thaa 5 cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ yanjĩrĩirie tabarĩra ya gwaka barabara cia mataũni-inĩ marĩa makoragwo rungu rwa mũthubarĩ kaunti-inĩ ĩyo. Nĩ tabarĩra iratambio matũũra-inĩ marĩa mahakanĩte na mataũni macio mwerekera-inĩ wa kũhũthia mĩthiĩre ya mũingĩ na gũcenjia ũthii wa matũũra macio. Na kũrĩa mwena wa Limuru waki wa barabara icio nĩ wambĩtie matũũra-inĩ ma Misiri na Karaji marĩa aikari matũire manyoteire kuona barabara cia rami. Tabarĩra icio irũgamĩrĩirwo kĩmbeca nĩ thirikari ya kaunti ĩrĩ ngwatanĩro na bengi ya thĩ. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩwe mwandĩki witũ kũrĩa Limuru Kiambu. Gwakwo gwa barabara cia matũũra marĩa marĩ rungu rwa mĩthubarĩ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ kwanjĩrĩirie rĩu mũthubarĩ wa Limuru ũgĩkinyĩrĩrwo. Tũrehoka ona ngari Nissan, tukutuku nĩ irĩhotaga kwambata gũkũ Misiri na Karaji, koguo mĩkuĩre nĩ ĩgũkorwo ĩ mĩhũthũ. Ũguo nĩ tũthiĩte tũcenjetie itũũra rĩrĩ na nĩ rĩcenjetie wega, na rĩu ona mburoti nĩ ikũgĩa goro. Nĩ kwambĩrĩria kuoneka atĩ hena kĩndũ kĩmerete kĩhana ngũrũ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Misiri na Karaji. Kũringana na obithaa mũnene rũhonge-inĩ rwa waki wa barabara, ũthii na ũkinyanĩria na ũkũria wa matũũra kaunti-inĩ ya Kiambu, Daniel Njenga, kĩgĩna kĩrĩa kĩgaĩirwo mĩthubarĩ kuma kũrĩ bengi ya thĩ hamwe na mĩbango ya kaunti nĩkĩo gĩgũkinyanĩria tabarĩra ici. Na wĩra ũyũ tũrenda tũgũkaba kilomita 1.5 kuma na bara ĩno tũrenda kana wĩra ũrĩa gwĩka nĩ kũnyitithania harĩa Kĩrathimo na Karaji ĩgerete gũkũ Misiri. Na andũ a gũkũ Misiri rami ĩno wona yekĩrwo nĩ gavana Kĩmani wa Matangi ĩroka kuongerera biacara. Nĩ tabarĩra ciyũkĩtio nĩ aikari na onjoria matũũra-inĩ maya. MCA wa wodi ya Limuru ya Irathĩro Paul Macharia akĩgathĩrĩria thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ kũhingũra matũũra manini taũni-inĩ. Twamahe bara ĩno tũcoke tũrehe title deeds nĩgetha mũndũ okorwo nĩ value Ya mũgũnda yambate na nĩgetha ona mũndũ ũngĩigua nĩ ekwenda kũnyitanĩra na andũ angĩ ekũrie hau mũgũnda-inĩ wake akorwo ena document ĩronania atĩ nĩwe mwene. Hamwe na matũra mangĩ matanyĩtwo kũhingũka wona tabarĩra ici ciarĩkĩrĩra nĩ Umoja na Kĩang'ombe Thika, Fort Jesus na Bosnia taũni-inĩ ya Ruiru kũrĩa barabara irakwo na kwenjerwo mĩtaro ya gũte maĩ ma mbura na thutha ũcio gũkagathĩkwo matawa ma gũtheria ũtukũ. Taru Kameno ward turekira 1.7 kilometers the same guthondeka na rami, tugacoka tugoka haha Ruiru biashara ward, twina kundu gwitagwo Fort Jesus na kuno turaruta wira ona na gavana ni arari kuo na ara lounge, na riu twauma haha ni turathie kuria itura ritagwo Kiu Bosnia, kuria informal settlement ya Bosnia thiini wa Kiu ward, turute wira ta uyu. Tukirikia wira uyu ni tugukorwo twikirite makiria ma kilomita 8 rami na tugacoka tugekira matawa makiria 400 thiini wa matura mau. Kuma Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Tũikare oro kũu Kiambu kũrĩa ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio na njĩra nene itũũra-inĩ rĩa Mwalimu Farm gĩcigo-inĩ kĩa Ruiru thutha wa ceceni njerũ ya borithi gwakwo mwena ũcio. Aikari moigĩte maraikaraga na wagagu wa gũtharĩkĩrwo nĩ ekinaĩ mahinda kwa mahinda, ũndũ ũrĩa ũrahotometie ona ũthii wa na mbere wa itũũra rĩu. Ngarama ya waki wa ceceni ĩyo ũrarũgamĩrĩirwo nĩ kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra NGCDF. Mũmbunge Simon King'ara akĩranĩra tabarĩra makĩria cia ũkũria mwena ũcio wa Mwalimu Farm. Moses Ngige arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Itũũra rĩa Mwalimu Farm wodi-inĩ ya Gatong'ora Ruiru rĩratũrĩte kwa ihinda iraya rĩtarĩ na ceceni ya borithi, ũndũ ũrĩa ũratũmĩte ũgitĩri mwena ũyũ ũhagũke na njĩra nene. No rĩu aikaria mwena ũyũ no mambe mahũmũke thutha wa ceceni ya borithi ya Mwalimu Farm gwakwo na kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra kĩa NGCDF gĩcigo-inĩ kĩa Ruiru kĩrũgamĩrĩirwo nĩ mũmbunge Simon King'ara. Tondũ itũũra rĩrĩ rĩa Gatong'ora nĩ mararĩkũririe na rĩratuĩka division, na rĩu gũkũ twĩna DO ũrĩa ũrĩkoragwo kũrĩa mwena wa Gatong'ora akĩrutĩra wĩra kũu ĩta njĩra ĩmwe ya kũrehe huduma cia thirikari macinani, na nĩ kũrakoragwo na ũhoro ũcio mũno wa ng'ombe na icio mbũri kũiywo, igathĩnjĩrwo gũkũ ingĩ igakuo nĩ ngari. Okorwo nĩ andũ arĩa maroka gũkũ nĩ andũ anini mena hinya wa gwaka, ũgakora nĩ wakire nyũmba nĩ ĩrutirwo mabati, rĩngĩ ũgakora mabundi nĩ makorirwo saiti. Aikari matongoretio nĩ Samuel Wainaina makiuga marakoretwo magĩikara na wagagu mahinda mothe kuona ekinaĩ marakoretwo makĩhũthĩra kanya gaka gũkorwo makĩiya mahiũ na indo ingĩ cia nyũmba. Tũtingĩraikarĩkire no kuma twagĩa na security thigari cioka nĩ gũcenjetie kuma Dithemba, tũraikarire ihinda rĩega mũno na tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa mheshimiwa witũ Simon Ng'ang'a King'ara. Tumekuwa na shida ya wizi na security, wizi wa wanyama sana sana ilikuwa mingi pande hii na tumeweza kusaidika. Kutoka mwezi wa 12 hadi wa leo hatuja kuwa na cases ya wizi wa mifugo. Na kuona andũ aingĩ arĩa magũrire mburoti mwena ũyũ wa Mwalimu Farm matirĩ macoka mwena ũyũ gwaka, rĩu aikari nĩ marehoka atĩ rita rĩrĩ nĩ megũkorwo magĩaka thutha wa ũgitĩri kũgacĩrithio. Nĩ atũmĩte andũ magĩe na motisha na wendo wao ũgaikara gũkũ mũno na population ĩkagĩra. Security nĩyo first ĩtũmĩte kũndũ gũkũ gũcenjie, tondũ ũtarĩ na security ũikari ndũrarĩ kuo. Andũ aingĩ mena mĩgũnda magũrĩte kuma 1970s no matirendaga gũikara gũkũ tondũ mũndũ oka gũkũ nĩ ararora akona maica make ti mega, me hatari-inĩ, ndũngĩikara na ndũngĩhoka nginya mũndũ ũrĩa ũkĩte tondũ tũroka kuma kũndũ tofauti. Saa hii amepata amani mzuri, hiyo saa hii ni mzuri kabisa. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Ruiru na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Thaa 5 ĩrahĩtũkia ndagĩka 7 nĩ ngũhũndũka na matũma mangĩ wona ciahanda thaa 6. Rĩu tũthiĩ kũrĩa iwanja-inĩ na JK referee mwenyewe. Yes, Yes, referee mwenyewe. How are you? How are you? I'm very well. Niko salama sana. Hata mimi niko salama. Niĩ ndĩ na thayũ hamwe na nyũmba yakwa na ũhoro ũcio ũkĩrĩ wa bata mũno. Ah, good. Ĩĩ. Rĩu nani ndĩ mwega mũno. Na nĩ ndakena nĩ gũgĩkuona. Menya nĩ ũrairie wega. Nĩ ndairie wega. Nĩ ũrairie mwaki. Ĩĩ, ũhoro ũcio nĩ wa kĩrathimo na wa kũgathĩrwo Ngai. Ta ũguo. Tondũ rĩrĩa ũkiumĩte mũciĩ rĩ na ũgakĩheo thayũ nĩ arĩa mũgĩkoragwo mwĩ nao rĩ, ũhoro ũcio nĩ mwega mũno. Ĩĩ. Tondũ reke ngwĩre rĩ, ũngĩkorwo ũtarĩ naguo rĩ, Ĩĩ, nĩ ũkũgĩa na thĩna wĩra nĩ mũingĩ mũno. ũkũrema. Wĩra nĩ ũkũrema. Wĩra nĩ ũkũrema ũkaigua Ĩĩ, nĩ ũgathiĩ ugĩte gavana wa kaunti ya Kiambu Charles Gĩkunga, ai ti ũcio ti gavana, rĩu no ti wega. Ĩĩ, ta rĩu no ũthiĩ ugĩte coach wa timu ya Manchester United Benni McCarthy, ithe ndũkuona. Ĩĩ, rĩu ti wega. Ĩĩ, otherwise ndirĩ na ũru. Nĩ ndĩraigua he timu irathaka hwaĩ-inĩ. Ĩ ũmũthĩ kwĩna Ĩ. kwĩna Arsenal Ĩ. na timu ĩtagwo ya Chelsea Ĩ. thĩinĩ wa ngucanio ya gĩkombe gĩkĩ gĩtagwo EFL Ĩ. Carabao Ehe. ikinya rĩa semi-final Ehe. ya gũcokerana Ĩ. Rĩu, andũ a- Nĩ tũrendithĩria Chelsea ũhotani. Mũno. Ĩ, mũno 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 mũno. Ona gũtuĩka rĩ, Ĩ. Chelsea kũhota rĩ, Ĩ. no ta ngĩrĩ ĩtumĩtie. Hena mũndũ ũraria. Gĩkombe kĩu tũtirakĩenda mũno Ĩ. tondũ nĩ kanini nĩ Carabao. Oh, mũrenda ikombe ici nene. Tũtigwa na ikombe ici nene Ehe. Premier League, Champions League kũndũ Ĩ. kũrĩa Arsenal makorwo magĩthaka. So ũmũthĩ to nginya atĩ tũhote, ũmũthĩ no Okay. formality, no harĩa rĩo nginya tũthake. Oh. Eh. Ũguo na- Ona no ngũkwĩra ngwĩra kambo ngwĩra kambo ng'ang'anje ng'ang'anje ngamwĩra atĩrĩrĩ, Eh. inyuĩ ngĩmu ĩyo rĩ, Eh. Chelsea kũhota rĩ, Eh. kũringana na ũrĩa inyuĩ mũhana rĩ, Mm. nĩ ta ngĩrĩ ĩtumĩtie. Ehe. Ĩ, Chelsea kũhota nĩ ta ngĩrĩ. Ta gũtumia kwa ngĩrĩ. Nĩ ũrĩa tũivĩte. Ũrĩa ũndũ ũrĩa nĩ ũritũ mũno. Chelsea Kũringana na kũhota. ũrĩa Arsenal ĩikaire. Ĩ, kũringana na fomu ya Arsenal rĩ, Eh. na no makĩmagũthire marĩ o kwao rĩ. O nĩ merĩgaine. Macio nĩ mathikane. Nĩ ũhoro mũthiru. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. No ũmenye atĩrĩrĩ, Chelsea nĩ ĩratuonirie kaũndũ wikendi. Ehe. Ũhoro wĩgiĩ gũ come back. Ĩ, comeback no Ah, icio Man U nĩ timu ĩtigĩte nini. nayo. Ĩhĩ, nĩ wamenya ũrĩa mekire Maigomire thutha West kĩrĩ. Ham Ĩ. na magĩũka. Ĩ. Rĩu nĩ twĩ thutha wa Chelsea. No, Ona gũtuĩka atĩrĩrĩ. Wakarĩndĩ nĩ arauga atĩ marenda ikombe ici nini na nini rĩ. Ikombe nene ithuĩ. Marenda ici nene Icio reke rĩ. tũmatigĩre a Chelsea By the way, makĩng'ang'anĩra. kĩa mũico kĩnene mwahotete rĩ. Tigana nakĩo. Twambĩrĩrie hau. Let bygones be bygones. Rĩrĩ roraga gũkorwo twĩna twĩna study Tigana tũrabici Eliondole sipite. tondũ okorwo ndirahĩtia tiga FA nĩ merĩgĩte ikombe. Ai, tigana ina ũhoro ũcio. Arsenal ya zamani sio ya sasa. Ĩhĩ, nĩ wega twarie na rĩrĩ na historical background. Ĩ, marĩ ona wateta. Gĩatuo kĩrĩa. Ena rwĩmbo rũinagwo atĩrĩrĩ, vairo ciakwa ngũrũ ũthiũ By the way, wamenya rĩrĩa rĩrĩa Arsenal yahotete gĩkombe kĩa mũico rĩ, Ena vairo ngũrũ. kairĩtu karĩa gatiaciarĩtwo. Nĩ tuba wa mathako. Naam, na ihinda rĩngĩ rĩega nĩgetha tũguthũke wantu moja ho nginya haru-inĩ citũ tuone na ciana cia atumia iria igarĩka ũndũ mana gwĩting'ũri haru-inĩ mwanya mwanya na karibu tigiti cia kũingĩra kĩharo kwĩrora mbĩtĩka cia mũthako wa gonya cia Nairobi Sevens cia kũhingũra kĩmera kĩa World Rugby Sevens Division 2 iria igathakwo wikendi ya tarĩki 14 na 15 kĩharo-inĩ kĩa Nyayo gũkũ Nairobi nĩ irĩkĩtie kũgũrwo ciothe. Mũrũgami mũnene wa kĩama kĩa mũthako ũcio bũrũri-inĩ KRU Thomas Odudo augĩte gũkinyĩra rĩu tigiti ciothe 22,000 nĩ igũrĩtwo na ũguo angĩkorwo nĩ ũrenda gũgoka kuona mbĩtĩka ici ndũkanakorwo na ndũnakorwo wagũra tigiti ũyũ ndũkanatinde ũgĩthĩnia. A milestone for us. This is, I think, the biggest sevens event we have ever hosted in this country. Nairobi Sevens nĩ mbĩtĩka cia kerĩ nene kũharĩrio thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa rungu rwa World Rugby Sevens thutha wa mũciĩ wa Cape Town gwĩka ũguo mwaka wa 2015. Timu 12 cia arũme 6 na cia atumia 6 nĩcio igatitimũra na thikũ icio icio igĩrĩ hĩndĩ ĩyo ya Valentine kĩharo-inĩ kĩa Nyayo kũrĩa timu cia arũme iria igoka gũthaka na Kenya nĩ America, Uruguay, Jerumani, Canada ũndũ ũmwe na timu ya Belgium. Mwena wa atumia kwĩna Kenya, Brazil, China, Spain ũndũ ũmwe na South Africa hamwe na bũrũri wa Argentina. Nake mũthaki wa Harambee Stars Collins Sijeje nĩ ararĩkirie gwĩkĩra kĩrore kandarathi ya mĩaka 3.5 gũthakĩra kĩrabu gĩa Charlton Athletics kĩa rigi ya Ngeretha ya kerĩ nene ĩrĩa ĩtagwo Championship. Sijeje wa mĩaka 22 aragũrirwo kuma FK Vojvodina ya kuma Serbia na augĩte nĩ mũkenu mũno kuona kanya ga gũkorwo akĩingĩra bũrũri-inĩ ũyũ wa Ngeretha. Step for my career, and it's a good opportunity to keep working and developing and help the team, so just need to be humble and keep working. That's the goal. Can't wait to play because I've been looking forward to this and I'm ready and to go. Sicheje ũrĩa bei yake ndĩnahithũrio nĩ mũthaki wa mũgwanja kũgũrwo nĩ kĩrabu gĩkĩ gĩa Charlton ihinda rĩrĩ ithama rĩrahingirwo hwaĩ rĩa athaki na maũndũ iharo-inĩ nĩ bamba moto sana. Njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Ndiuma na mũciĩ. Moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Mamire yari kwakĩũria atĩrĩrĩ, no ũcio ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Serererwo Ngai. Andũ a nduka nĩ mamenyaga nĩ ũrenda gũkoma. Rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩnakĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ, amba wenderie ũyũ. Ithithi gakenga. Tondũ we Kamonde wĩ mũirũ, ithuĩ na Kamonde ethe kahana njahĩ. Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonatu Gĩkonyore. Wa Karĩndĩ arainaga nginya mahoya. Muthenya no gakia baba anyambararie muno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume, ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na wa Karĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Nĩwe ũtũkinyithĩtie haha baba, nĩtwagwĩta Ebeneza. Amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, kuona nĩtũtwaranĩte wega, nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na wa Karĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene thahabu. Yagerio na mwaki njokagĩrĩra mbei. Njĩtagwo Ben Githae na ndĩrathikĩrĩria wa Karĩndĩ wa Ndeithi o hamwe na Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Nĩwe ũtũkinyithĩtie haha baba, nĩtwagwĩta Ebeneza. Amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, kuona nĩtũtwaranĩte wega, nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na wa Karĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Matatũ-inĩ no msiriri, thoko-inĩ no msiriri, jeshi ya nduthi no msiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Matatũ-inĩ no msiriri, thoko-inĩ no msiriri, jeshi ya nduthi no msiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Nĩ gĩthaa kĩa msiriri wa Karĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde. Ici nĩ ng'ano cia Simon Kamonde. Icio ciuma ng'ano cia Simon Kamonde. Nĩgũtukire mami witũ, nĩgũtukire njetereire itonga njaya. Ngũria kĩrĩuma-rĩ, ngũria kĩrĩuma-rĩ, thĩna mũtheri. Ndereba ya mũnene, thĩna mũtheri, thĩna mũtheri, thĩna. Ingĩgũthũka mami witũ ĩ, ingĩgũthũka ngũre thigara kana cai. Ũcio nĩ ũndũ mũnene, ũcio nĩ ũndũ mũnene, thĩna mũtheri. Ndereba ya mũnene, thĩna mũtheri, thĩna mũtheri, thĩna. Ndamũtwara Gatuchora ndamutwara ndamutwara makarye nyama na itonga iringi ngiumona mushingu jikaire ngarine thina mutheri ndereba ya munene thina mutheri thina mutheri thina. Dino iki nyumothie Dino iki wa mwari wa maitu nyumamothi Ngakihoya ngari ngaikio kiugo kiritu Thina mutheri ndereba ya munene Thina mutheri thina mutheri thina. Etagwo CDM kirato rwitagwo ndereba ya munene ruru ruru twathaka nĩ ũndũ wa ka generation na kehoka before na generation iyo ya miaka kuma 75 guthie na iguru ni maretia nyimbo ciao muno makauga ni marariganira kidogo na nikio twaikia rwa CDM kirato shalora Uria kiriumare thina mutheri ndereba ya munene thina mutheri thina mutheri thina mutheri. Thaa ithano muthikiriria ihandite wega na ndagika 22 uri mucio tuginota 9 FM ni Tuesday tariki 3 mweri wa February mwaka ni wa 2026. Reho theory thank you thank you thank you ni kwenda gucagura na gutua Inoro FM ceceni hakuhi nawe. Asante sana team Kenya na team diaspora, team ya Facebook Inoro FM, YouTube Inoro FM, X na Inoro KE, TikTok Inoro FM, WhatsApp channel itu itagwo Inoro FM 22989. Ucio ni mwena wa SMS gutwariria mwena ucio reke tumenye we kuria uraringira haco kuhana atia. Rwimbo rũu ngĩenda rũkinyĩre mũ ũ ndereba yothe kuaga mwecimiwa ehe rĩu ngĩingĩre mwena wa tũmatukũ o nĩ ũndũ wa matukũ ĩĩ shosho witu Sabina, shosho Sabina intano internally internally rwimbo rũu rũkinyĩre ũ internally mwarimu mucwe na ũngĩ no kinya ũgwete andũ atano Mkikunjo Mũgĩkũnjo Benjamin Wangari ehe Ndĩritũ wa ihũra Ndĩritũ wa ihũra ĩĩ ona refarii no gakũrũ na refarii nĩ gakũrũ biũ. Thina mutheri Dereva ya munene Thina mutheri Thina mutheri Thina Ona Kamau akang'ethe. Wega. Camũra gavana. Ĩĩ. Gavana Mũturi wa nĩ- mũirũ tiga kũmũhithĩrĩra. Ndiragata mũturi. Nĩ mũturi nĩ nĩokaga kwanũra. We mũcogothaga. Ĩhĩ wanjĩra na mĩhehu na niĩ ndanĩrĩra. Na niĩ ndanĩre. Niĩ ndingiuga mũturi hau. Nĩ wauga Aca. nĩ ndanĩrĩra. Niĩ ndauga ũrĩa vau. Ndauga atĩa? Wauga atĩa? Niĩ ndauga wauga Benjamin na wauga Nderitu Gĩkũnjo. wauga Mũgĩkũnjo. Hĩndĩ ĩrĩa ndauga ribari rĩ nĩ mũkũrũ wacoka wanjĩra ona mũturi. Ndarigwo tũragĩtigĩra kĩndũ reke njuge o rĩmwe. No ona mũturie hau. Niĩ ona mũndũ ndagwetera hau nĩ Kamau wa Kang'ethe. Onake arĩ o haha. Arĩ rwĩmbo ici. Gavana wa Ngũrũ. Cio cimenyaga nĩkĩ? Eh. Nyĩmbo cia rika rĩake. CDM no wainaga mũirĩtu ũcio arĩ na riri gũkĩra mũhiki. Ciainagwo ũguo. Rĩrĩ mũthikĩrĩria. Gũgĩthiĩ gũtĩ kwa 22989 nĩ ũgũtuona. Ĩĩ. Gĩthaa gĩkĩ twaingĩra nĩ gĩthaa gĩa kerĩ. Tugaga gĩthaa gĩkĩ nĩ gĩa kũmatha nĩ gĩthaa gĩa gũthũkũma na nĩkĩo gĩtagwo gĩthaa gĩa thĩrĩrĩka. Na twĩna mbeca ciaku kũndũ gwĩtagwo Changamkia. Yes, I. Changamkia na February mũthikĩrĩria ici tũrachangamkia cia mweri ũyũ. Ici nĩ cia wendo, ici nĩ cia maũndũ maingĩ handũ ũkwamĩte kĩmũhuko korwo ũgĩkwamũka na thiri nĩ ĩmwe kũmenya Inoro kũrĩithĩrania tabarĩra ciayo amemerekia ayo. Reke gũgũtuge na mbeca. For example no ũrio atĩrĩrĩ. Yes. Saturday kana Sunday rũcinĩ Ĩĩ. no ũkũrehagĩra kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Number 1. Kamau wa Kang'ethe. Kamau endaga gũthiĩ kanitha. Kamau nginya kũingĩra, no kũingĩra. Kamau ga Kang'ethe. No akorirwo he mũndũ ekũthiĩte gwĩta. Kamau ndangĩingĩra kanitha ikare. No akorirwo he mũndũ ũgũthiĩte gwĩta. Na mũndũ ndĩrona ningĩ ũgũkũra ũkũrũ ũcio nĩ Ng'ang'a. Ng'ang'a wa Njoroge nĩ egũkũra ũkũrũ mũru. Ng'ang'a wa Njoroge rĩ. Ahana gũkorwo e mũndũ ena kĩrĩa Gũkorwo gathuri ngati. Koru. Na na nĩ ahana gũkorwo e mũthuri mũthemba rĩrĩ Ng'ang'a wa Njoroge. Nĩ kũrĩ athuri ngati no ti akũmani ti anegeni aikaranagĩra ahorerete. Aranegene na gũkũ rungu. Nĩ mũtu wa tahi ũngĩ. Rĩu nĩ mũtumia arera. Aramwĩta nyina Nyina wa Njoroge. Nĩ mũtu ũngĩ wa tahia. Na nyina Njoroge rĩu tũrĩthambagĩra karaĩ, cawa nĩ ĩranyua maĩ. Ĩranyua thitima. Nĩ ũhoririe TV. Ĩno TV no ũrĩa kũmĩtigĩte rũcinĩ. Ĩĩ, rĩu ũkora hau. Nyina Njoroge. Iria rĩu aruga cai rwa rĩ andũ erĩ. Na nĩ andũ erĩ. Rita ĩmwe. Rita ng'ima. Na gakuo kau gatirĩ na gĩko ndũkambe kũhũthĩra thabuni rĩngĩ no ũcokere. Arokora thabuni maĩ-inĩ. Ũtigĩte ũriganĩirwo. Akauga. Ngai, ũyũ nĩ thabuni watinda maĩ-inĩ ndagĩka ya rira 20 wa Njoroge. Nĩ kũriganĩrwo nĩ ũndũ ũtacaragia. Nĩ niĩ ndindaga ngĩtangatha kũrĩa. Atĩ ningĩ mũtirĩ na cukari. Cukari nuthu ndĩragũrire mũthenya ũngĩ nĩ kũnina mwanina. Kamũrarĩa heheto. Korahe mwana cukari. Korekĩrĩra mwana cukari ngima-inĩ. Cinora nahoreire. Ĩĩ ũguo kahora. Ũgaikara rĩngĩ ũguo nyina Njoroge akariganĩrwo gũteng'ũra cai ũgaitĩka. Akerwo. Rĩu ningĩ nĩ tũgũre iria rĩngĩ nyina Njoroge. O gũikara hau ndagĩka 20 weterere cai ũtherũke noguo waremwo. Atĩ fridge nĩ yatinda ĩrĩ hingũre. Fridge ĩno watinda wakĩtie. Na ndakwĩrire fridge yambaga kũhorio harĩa. Ũtanoka kũmĩhoria yo nyene. TV ti kũhoria switch. Amba ũkambĩrĩra remote. Atĩ nguo ĩyo nĩ ya mbeca cigana? Nĩ ya 2,000. Mũndũ ũmwe. Nĩ 2,000 ciĩna nguo cigana gĩkomba. Nĩ he mũndũ ũrenda 2,000 icio ambĩrĩrie wĩra. Atĩ wathiĩ Kenyathi? Ĩĩ, ndathiĩ Kenyathi. Wenjwo na mbeca cigana? 600. Ĩ nyina Njoroge. 600. Ndũthiĩ haha wenjwo na 70 ciringi icio 500 ma 30 ũgũre mũtu makinyie mũico wa mweri. Ĩ nĩũĩ niĩ nginya nyama ndirĩaga. Nĩkĩ? Niĩ njũĩ nyama nĩ cia gũthũkangia mwĩrĩ. Wendaga kĩ? Nyendaga tũnyeni kwanza tũnatuĩka twa ngirini. Nĩ kũhingĩrwo nyama? Tũtigekĩrwo maguta maingĩ. Nĩ kũhingĩrwo nyama? Niĩ ona nyeni ciakwa ndiendaga igĩkĩrwo nyanya. Nĩ nyama wahingĩirwo? Acha. Nĩkĩ? Ndũĩ maũndũ maya mokire na mũzũngũ. Ningĩ hena rũciũ mũndũ nĩendaga kũhitha kĩng'otore. Ti nyama ahingĩirwo. Kũrĩrĩra rũciũ. Ndũĩ ithuĩ ona twagũra tũtarĩ na nyama. Nyina wa Njoroge wauga ũkũrĩa nyama na tũramĩrĩte mũthenya ũngĩ haha. Ng'ang'a nĩ athuri arĩa magũragĩra mwana nguo ya gũthoma mĩaka 5. Kagũrĩrwo mũbuto. Gakũnjũrage o kahora. Ah, Kristo gaithie. Tigane na Ng'ang'a wa Njoroge. Gakũnjũrage o kahora. Kenyatta. Karoinũka gatambũrĩte ũrĩa mwana arĩ aburana. Njoroge nĩ ũrĩ neneha. Ĩno ũgũthoma nayo nginya secondary tiguo waigua ũramĩtanuka. Ego Ng'ang'a wa Njoroge. Mwaga wa mburu. Wega. Hi Chris. Hi. Mambo. Hi, inyuĩ mũtingĩkũra. Nĩ gũkena. Gĩthuikaraga ũguo. Tunaweka shida chini. Mnaweka shida chini. Tunaweka mikono juu. Amen. Tunabanjuka. Okay. Tuga maisha no maya. Maisha no maya. Kuhana atia? Gũtirĩ na ũru. Thengiũ mũno nĩ kũnjĩta haha. Karibu, karibu sana. Yes. Nguonaga online. Ehe. Kamode akuonaga online. Yeah. Na tũkona ũkĩruta wĩra mwega mũno. Thengiũ. Nĩnjũĩ mũthikĩria witũ no ambe kwenda kũmenya nũ twĩ nake thĩinĩ wa studio ũmũthĩ. Ũmũthĩ mwĩna Crispus Gĩthaya wa Kĩmarũ. Mũtaarani wa ũhoro wa njohi. Gũteithia andũ matige njohi. Tondũ we nĩ akanyuĩrĩire. Ndakanyuĩrĩire mĩaka 17. Wanyuire mĩaka 17? Ĩni. Kuma mwaka wa 2000. 99 2000. 1999. Hau 2000. Ndĩ form 3 form 4 hau. Nĩrĩo ndanjirie. Nginya mwaka 2017. 2017. Ĩĩ. Rĩu kĩhinda gĩkĩ gĩa kuma 1999 2000 rĩ nginya mwaka wa 2017 mĩaka ĩno 17 rĩ mũnyuĩre waku wahanaga atĩa? Mũnyuĩre wakwa wanjĩrĩirie ona ũkĩanjia rĩ ndwarĩ mũthaka tondũ ndirikanaga rĩa mbere ndanyua twarugithĩtie kamũratina mũciĩ kana kũrĩa gĩcagi nyumĩte Nyĩrĩ Mathĩra handũ hetagwo Kĩarũhiũ itũũra rĩa Kĩarũhiũ. Ndageithia andũ a Kĩarũhiũ arĩa marathikĩrĩria nĩ aingĩ mũno manjĩrire you have many fans. Rĩu niĩ ndirikanaga mũratina wa mbere twanyua ona kwanjia kũnyua niĩ nĩ ndachuire blackout ũrĩa mũndũ aigua ona nĩ agire gĩtaranio. Rita rĩaku rĩa mbere kũnyua? Rĩa mbere. So already warning signs ciarĩ ho tondũ niĩ ndokĩrire ndĩciragie ndĩ kwa ndĩ ikenero tondũ nĩndĩrona araika ndonaga araika arabu nĩndonaga he mũthuri we warĩ na macarubu ũguo aheaga maĩ ma cukari ngagĩciria nĩ mũhonokia ndauga nĩ Ibrahimu kana Nuhu kana Jakubu ithe matingĩkorwo na materu. Kumbe nyuire twanyua mũratina na arata akwa niĩ ndathiĩ ũhiki wĩ hau itũũra-inĩ ndagwo haha mbere pa rĩu nĩ tũmaĩ ndĩraheo njũkĩre na waya araika ndĩrona magĩkĩnjamũkĩra igũrũ rĩ kumbe nĩ bridal party nĩ mũhiki na arũgamĩrĩri. Rĩu niĩ ndiragĩũkĩra ũguo ngeciria woi Gĩthaya nĩ wakinya igũrũ woi Ngai kumbe warĩ ũkinya igũrũ. Nĩo ndacokire ngĩigua no haire kĩhĩ gĩa Kĩmarũ njohi haya ho kumbe mũthuri ona nĩ maĩ arahe ma cukari ti atĩ nĩ kĩrĩa we ĩyo nĩ That was a young man. Yes. Of around ndiarĩ ya 16 17 ona itakĩrĩ nginya kĩbandĩ kana kĩ tondũ na kĩbandĩ ndakĩgĩire after form 4. Ndathomagĩra Kĩanyaga high school. Oh yeah, that's a good school. Yeah. So ona performance yakwa ndiokire ũrĩa ndendaga. No by 2001 rĩu twagĩikaraga mwaka mĩaka 2 before the university. Na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo kwaumire tũcohi tũtũ twa kũmumunya. Ah, tũ tũ black sachet. eyes, ĩ, tũ naps tũkĩ twa ikũmi na na kĩũra gĩa thate, kĩũra gĩa thate. Nĩ kũrĩ kĩũra? Ĩ, kĩũra gĩakorwo gĩ gĩa thate gĩa Kenya King, na kĩngĩ kĩaumaga Naivasha kĩa Amarius. Learn Why Birds Fly nĩguo gĩetagwo. Kĩu ũngĩanyuire Nĩ wambũka. Nĩ wambũka. No, ona nĩweragwo nĩ mwendia, wanyua kĩu ũkerwo anza kutoka nĩgetha mũtigathumbũrane wanjie kwĩmĩra hau. Ĩgena ĩĩ. Anjia gũthiĩ. Ĩĩ, anjia gũthiĩ kana wĩikarĩire counter au ũkũgwa ma. Ĩ, ũgwe wanjie rĩu njohi yakwa by the time ndĩrathiĩ Moi University rĩ 2002 niĩ ndakoretwo rĩu njohi nĩ ingĩrire mwĩrĩ kũrĩa Moi rĩ, kũrĩa Eldoret rĩ, no akĩmenya mwaheo help mbeca nĩ nyingĩ no irathira na wiki igĩrĩ. Nĩ kũnyua. Rĩu nĩku nĩkuo ndamenyire chang'aa na busaa harĩ kakijiji getagwo Mabatini hau kĩrĩa Moi. Rĩu kuu ndiakĩingĩrire wega. Tũkĩmenyana na mama wetagwo mama wayo, mama Pima. Niĩ ndamwendete Oi, tondũ ma. niĩ andũ magĩthiĩ kĩrathi, Aha. niĩ rĩu ndaikũrũkaga kwa vayo. Nĩ ndĩramwethera tũkũ kũu, twagũcamũkia kĩrĩa. Tondũ wĩna Rĩu- mbia, na nĩ nyotire. Ĩ, nĩ nyotire. Rĩu nĩ ndarĩtie nginya kwĩinaina. Rĩu hau noho ndanjirie 2004. Aha. Rĩu ngĩona rĩu nginya aciari nĩ marehire thĩna, brother ciakwa nĩ irehire thĩna tondũ ndainũka holiday no kũnyua. Nĩ ndahonokire rĩa mbere 2004. Kũhonoka kanitha-inĩ? Ĩ. Oh. Ah, niĩ karĩndĩ niĩ honokete ta maita 50 hĩndĩ ĩyo ndanyuaga. Niĩ ndarĩ expert wa kũhonoka. Ona ta rĩu ingĩauma haha ũguo ngore crusade rĩ, Nĩ ũkũhonokera hau. no kũhonoka. Kaingĩ ndakorwo ndĩ mũrĩu rĩu ndahonokaga rĩmwe ona ndiamenyaga. Ta hĩndĩ ĩyo ndaumaga gwa chang'a, ngĩigua andũ a CU gũkĩinwo, niĩ ngĩingĩra. Ngĩkora nĩ ndirikanaga wega, no mũthenya ũngĩ kĩroko mũndũ agĩũka rumu gwitũ anjĩrage atĩ brother Chris, tunatafuta brother Chris. Wewe brother Chris, wewe si brother yangu, wewe si my brother Steven ama rĩu ndiga ati si uliokoka jana. Woi, andũ magĩtheka rumu ati makĩũria Ngai onire aronire no we ũngĩhonoka. That it was bad. Nĩ ndagĩteithĩkire ngĩrĩkia university. Handũ hau nĩ ndahonokire mĩeri 7 ngĩcoka ngĩgwa. Na ngĩrĩkia university ndekaga warimũ wa Oh, you did gĩthũngũ. teaching, eh? Yes. So ndwarĩ mũritũ tondũ no gũgĩthoma mbuku, gũthoma novel. Ndarĩkia ngĩthomithia na haha Thogoto, Gĩkambura, no ndanyuaga. Rĩu nĩ wathiĩ na wa postal teaching, eh? Ĩhĩ, No, nĩ ĩrĩa ya professor. private. Oh. Hĩndĩ ĩyo posting yarĩ na thĩna. 2008 ngĩona wĩra Safaricom. Na ti wa kwendia kandi archives, permanent job. Niĩ rĩu mbeca ciaingĩha, Jay-Z ũrĩa akiugire more money more problems. Niĩ rĩu reke ndĩkĩnyue biũ. Na rĩu nĩ ndasettle Nairobi, ngĩthiĩ ngĩanjia gũikara Pipeline. Pipeline kwanjia Pipeline rĩu nĩ ndarĩ na gathĩna kangĩ. Ndanyua, niĩ nĩ ndonagio mũno tondũ no aigua karũgano kau gothe gũtirĩ handũ ngwĩrĩte ndĩna girlfriend. Aca. Niĩ nĩ nda introduce-ĩtwo 2003, nĩ nda introduce-ĩtwo maũndũ ma brothels. Brothels. Kũgũra. Kũgũra. Kũgũra mwĩrĩ. Na ĩngĩgĩa na cross addiction. Rĩu niĩ ngĩanyuire. No nginya. No mũhaka njethe kĩrĩa. Wanyuaga mwĩrĩ ũgetia? Mwĩrĩ ũgetia. Ihenya. Niona nĩ ndanyuaga na arata akwa ona nĩ marandirikanagia weekend. Tũranyua haha Roast House haha kĩrĩa. Ũkona ndauma ndagĩka igĩrĩ, ona nĩ manjĩra Chris acha kwenda. Reke njuke, reke njuke. Nĩ ũrĩa gũthũkire. Rĩu nĩ ndakoragwo na gathĩna kau. Rĩu ndathiĩ pipeline rĩ, So kuona warĩ addict wa alcohol, alcohol na sex. Na sex. Bangi ona ndageririe ngĩigua nĩ ĩramboa, nĩ ĩra slow down. Niĩ ndendaga kĩndũ Kĩrakũguthũkia. kĩrakũguthũkia, Wega. kĩrakũguthũkia. Rĩu kũrĩa pipeline gũtikĩrĩ na kĩrĩa icio ciothe. Rĩu nĩ kũgũra wagũraga. So mbeca ciaku ciakoragwo ci cia njohi na kũgũra. Na kũgũra sex. Nĩ wamenyaga kũrĩa marima marĩ? Marima matikĩrĩ maingĩ pipeline, Aston Villa, Tony's kũ, na nĩ tũnyũmba twa mabati kũu, very Ahiki nĩ makũĩ? Ĩni. Magwĩtaga atĩa? Master DJ Writer. Nĩ ũkĩũria. Niĩ rekei ndĩmwĩre, niĩ ngĩaria haha ma, niĩ nĩ Ngai. Nĩ Ngai tondũ kũrĩa hĩtũkĩire nĩ gũtheka Atĩ nĩ mũratheka. makũĩ wega? Ĩ, master. Kĩwĩra marutithanagia Kĩwĩra. atĩa? Niĩ tondũ ndĩkĩrĩ customer mwega rĩ, na nĩ ngũka nginya manjie thimũ rĩ. Nĩ kũrĩa Safaricom Na no ũgoka. Na no ngoka. Rĩu niĩ ona nginya credit nĩ ndaheagwo nayo. Nĩ ũkarĩha? Ĩ, nĩ ngarĩha. Na rĩmwe nginya ngahũrĩrwo kũu ona kwĩ hĩndĩ ndaumire itarĩ iratũma na nona pipeline ũrĩa kũhana matoro. So maica macio magĩthiĩ ũguo, Safaricom ngĩanjia kũheo warning, nĩ nemirwo gũthiĩ wĩra. Ona brother ciakwa ciokaga kũnjetha kũu na my friend James mokaga kũndora. Marima. Njikarĩte thikũ 3 itarĩ ndauma. Brothels. Ĩĩ. Ũgĩka atĩa Nĩ thikũ njirwo 3? To gũkĩnyua wanyua ũkaingĩra ũguo ĩni ũkehe mahinya na kegi ũgacoka ũkuo rĩu ũrakorwo nginya ndwĩthambĩte nginya thikũ 4. Ndũre thimũ. Na ona wĩra ndũrĩ iratũ, nĩ wariganĩirwo. Na wĩna wĩra mwega. Ĩĩ, Safaricom. Actually ona ndatwarwo disciplinary ĩmwe rĩ, manjũririe kana nĩ ngwenda psychiatric help tondũ nĩmonire ta ndĩna mental health issues. Ĩkũndora ũguo tondũ ndĩroka ngĩnungaga, maitho matunĩhĩte. Mageririe kũndeithia tondũ kwĩ hĩndĩ ona ndatĩrĩte thikũ 16. Na ngacoka wĩra ta itarĩ kĩrĩa. Ta hatarĩ ũndũ. Ĩĩ, na ngathiĩ kũria nĩkĩ itarĩhĩtwo. Kwanza rathiĩte o HR kũrĩa Westlands kũria nĩkĩ itarĩhĩtwo. Ĩĩ. Ũraroka ta Andorire ũguo madam ũcio akĩnjũria, are you serious? Ndakoragwo na mathĩna maingĩ mũno tondũ kwĩ hĩndĩ ndanyuĩte njohi, ngathiĩ no noguo ta rĩu mwĩna computer ũguo, niĩ ngĩandĩka ũguo rĩ, ndandĩkagĩra mũhiki ũngĩ. Ĩmwe aranjũkia ũguo, ngĩtũma email, ngĩtũmĩra andũ othe. Rĩu twanjũkaga na Gĩkũyũ. Twanjũkaga na Gĩkũyũ o ũrĩa rĩu ndikĩũĩ kana nĩ ũru kuga ndamwĩrĩte o ũguo mũkĩnjũkia ũkamwĩra, we gatina ga thenge ũguo. No nona ndatũma email-inĩ ciothe, pole, no delete hau. Rĩu ĩ, email ĩyo yathiĩ Safaricom yothe. Rĩu ndetwo disciplinary rĩ. No kũnjũki. Nĩ wakarĩndĩ na Kamonde. Ndathiĩ disciplinary nderirwo. Rĩu ndathiĩ disciplinary na nona rĩu ndetwo nĩ anene. Rĩu nderwo kĩũria kĩa mbere ndĩrerwo atĩ, can you tell us what this means in English? Aca ngamera, it was a joke. If I interpret, it will lose the meaning. Hey, girl, what are you saying? You have to interpret. It will lose. Rĩu ngĩmathaitha. Ngĩrwo, are you serious? Do you know this is serious? Ngĩmera, rĩu kũ-interpret, nĩ we nĩ wakĩona kũ-interpret kĩrĩa ĩyo phrase ĩyo. Nĩ haritũ. Nĩ haritũ. Rĩa mũico nĩ ndakiugire ĩ. We, ndauga makĩrĩrĩmbũka. Ngĩrwo nĩo ndarumaga tondũ ndagĩtũmĩte nginya nyamũ ya rĩu hau nĩho mathĩna makwa mathire. Atũmĩire nginya mũnene. Ĩĩ, nĩ ndiagĩtũmĩire nginya mũnene. Rĩu ona kĩrĩa kĩandurire mũno. Imagine ũtũmĩire. Ĩĩ, niĩ ndũmĩire kila mũndũ. Ĩĩ. Alafu wĩtwo rĩu interpret na gĩthũngũ. Ũrageria kũmera nĩ joke makũragia joke ĩrĩkũ. Rĩu ona harĩa handaiguire ruo mũno nĩ ndĩ gwa kegi rĩ, tondũ twagĩikaraga andũ aingĩ a Safaricom. Ngĩigua kanda ĩmwe ĩkiuga, hey, ulisikia jamaa alituma email? Rĩu akiuga ũguo, ulisikia huyo jamaa alituma hiyo email bana? Hii huyo ni fala kabisa. Huyo atafutwa job. Guy, na niĩ ona ndaiguire ũguo, kande ndĩ ndikũkĩmera nĩ niĩ ndatũmire email. Ndetirio gĩkombe kĩngĩ, irũ ngũrehe gĩkombe kĩngĩ. Yani maica makwa rĩu mathire ũguo nginya ngĩtiga gũthiĩ wĩra. What? Nĩ the shame na the guilt na the stigma. Tondũ kaingĩ ona van ya wĩra nĩ yokaga kũnduta, yarũgamaga hau kĩrabu. Nganyitĩrĩrwo ngaingĩra ngathiĩ tondũ ndĩ night shift. Rĩu nĩ ndĩranunga nĩkĩ? Rĩa mũico ndatigire gũthiĩ wĩra, sister yakwa next of kin Angela agĩethwo. Nĩwe waheirwo nginya termination letter rĩa mũico. Ũgĩbutwo? Ngĩbutwo. Niĩ ona ndiamenyire ndabutirwo. Niĩ ona ngĩanjia kwendia indo cia nyũmba. Ndũ ndakĩgũrĩte indo, ndũ mũrebi akĩroraga indo ũguo karigwo rĩu fridge nĩ yake na ndikĩrĩ kĩrĩa itĩ ũguo. My friend James aigua ũrĩa kũrathiĩ akĩngĩra akĩndwara Kariobangi South. Nakuo gwake ngĩanjia kũiya indo, akĩnjĩra nyume, rĩu ngĩthiĩ hau Korogocho. Rĩu kũu nĩ kũrĩ chang'aa. Kũu Korogocho rĩu nĩ 2011, 2012 hau. Ndatũmanĩirwo nĩ mũkũrũ. My brother erirwo oke andute gwa chang'aa nyinũkie Karatina. Rĩu ĩyo nĩ 2012. Okire akĩngora gwa chang'aa anjĩrage atĩ, chukua vitu zako twende. Andũ makĩmũria vitu gani, huyu hana kitu ingine. Tondũ ndekĩrĩte ma CDF, nĩ nyendirie nginya iratũ. You know, nona nĩ mũndũ nginya mĩaka ĩrĩ ndĩthirĩte, mwaka ndũthirĩte kuma uma Safaricom. Gũthiĩ gĩcagi mũthee anyonire ũguo akĩinia kĩongo nĩ ũrĩa ndahanaga. Ndikana ndarĩ na kĩrema kĩumaga thakame ndagwĩte rami-inĩ ũguo, nyumĩte njikĩtio ngari-inĩ ngagĩa kĩrema kĩanungaga tondũ ndikĩrĩ na mbia cia gũthiĩ thibitarĩ. Ũguo rĩu noguo, 2012 ĩgĩthiĩ gũthira, TSC ĩkĩ advertise mawĩra. Ndĩ kĩrabu ngĩona ngĩ apply na ngĩoywo. Wĩ mũnyaka ũcio wa Ĩĩ, mawĩra. ĩĩ, cukuru ĩtagwo Magutu Girls. Rĩu 2013 ndanjirie ndĩ mwarimũ. Rĩu nona mũcara ndũgĩũkaga mĩeri 3 wa thirikari. Rĩu nĩwona. Woi, waingĩra rĩ, ha, ngĩhana ta ndagũrũka. Ndarĩ kĩrathi nĩ ndirikanaga ngĩ invigilate. Ĩĩ, ndĩ mwarimũ mwega mũno. Woi, niĩ kuona ka message ka mbeca icio rĩ, anga 1,200. Ndaiguire ta ndathũka nda. Ngĩteng'era staff room ngĩra mwarimũ, mimi nasikia kuhara, niko mgonjwa. Hey, ĩto ndaroraga nĩ nĩ gathimũ gaka gagatururu kanini ũũ. Rĩu ũrarora ĩno no ũkaige ũũ nĩgetha wone 135,000 ũguo nĩ ũrĩa ciĩ mbia nyingĩ. Kuma hau nderaga nduthi, simama simama, pesa yote unataka tũthiĩ cooperative Karatina. Oi, mbia ciakwa ciathĩrĩire hau na thikũ 3. Ndiacokire cukuru. Cukuru Atĩ? ndaikarire hakuhĩ wiki 2 itarĩ ndacoka. Nyuaga. Gũcoka cukuru rĩu ndikĩrĩ na payslip 3, ngĩanjia kuoya maroni makĩci ma TSC hĩndĩ ciothe we report kũrĩa tondũ ndathomithagia airĩtu rĩ, ndanyita mũirĩtu na ka mistake ngamwĩra arehe pocket money kana ndĩmu rĩu ona ndakobithagio nĩ airĩtu nĩ Haiya. student. Ma. Rĩu magĩkinya midterm kũinũka rĩ, ai Mr Kimaro nĩ aroneka nĩ arĩ thimũ, rĩu marũgamĩte ha principal. Rĩu niĩ ngĩcoka after midterm, niĩ ndathiaga cukuru rĩrĩa ndoneka no iguaga. Principal nĩ njiguaga nĩ oragia Mr K, ona rĩmwe nĩ agũka agĩciragia ndirĩ kuo, Mr Kimaro is in. Is Mr Kimaro in? So thiaga rĩrĩa ndoneka. Yeah, ũguo nĩguo wathire ũguo. Oi. Wow, wow, 2014 ĩgĩkinya nĩ ndarĩ na madam twandĩtaga. Aya, no kuona mũndũ. Ĩĩ, ona nĩ mwarimũ mwega mũno twathomaga nake mũina, ona ndiaririkanaga twacemanirie Karatina. Boti ya nini? No rũgamĩre hau kidogo. Rũgamĩra hau. Ya hiki. Ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro. Amũkĩra ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Nĩ njĩtagwo Benjamin Wangari, mumbui wa mbarĩ ya mbu na marika merĩ ma wathani, ndĩ wa Maina ngaciarwo nĩ Mwangi Gĩkũ. Oi. Amũkĩra ngeithi ĩ wothe ndĩrathiĩ ndĩrerwo atĩrĩrĩ, nĩ tũraruta wĩra mwega. Ndũĩ ti mũndũ wĩraga nĩ aruta wĩra mwega, aca nĩ kwĩrweragwo, nĩ kwĩrweragwo. Mũndũ ũrĩa wonire nĩ aruta wĩra mwega rĩ, tũgĩkĩrwo rĩ, tondũ tũtiarĩ kuo rĩ, no Jehova Ngai nĩ Ngai mũtũra muoyo nĩwe warutire wĩra akiuga atĩrĩrĩ, na kawĩra kau na nĩ kũgĩa kĩra na gĩkagĩa na nĩ kũgĩa andũ andũ nĩ gwaka akire andũ. Ĩ andũ nĩ gwaka. Nĩ kũmba wega rĩu rĩ wĩtambũrũkie. Ũyũ nĩ irũngũ makungu wa ngũĩ mwĩthaga mbarĩ ya thuo nyũmba ya kĩbinga mũigua nethaga mbarĩ ya wario wa gĩthaku nĩ gĩa gaturu mũthuri wa rika rĩa maina na ndĩkiumĩte kũrĩa metumi ndigi magũrũ nĩguo mwena ũcio wa kahumbu gĩthembe kũrĩa roko 6 nĩguo oneho rĩu rĩ, ndeto ici anga itithire ici cia ũhoro wa makinya ma gũkinyũkĩrio andũ kũingatwo na andũ gũcoka. Rĩu harĩ mũndũ ũranjũragia atĩrĩrĩ, andũ arĩa ũmũthĩ ũyũ andũ ao maingatirwo, ciana igoka kũria andũ aya mekuo gũkũ nĩkuo kwarĩ gwitũ, aya nao makang'athia makamera ĩhĩ tũtiũĩ tũiguaga gukaguo nĩ aingatirwo gũkũ mũtirĩ kĩndũ. Andũ acio ngĩmatara atĩa? Ingĩmatara atĩrĩrĩ, nĩ mahĩtia manene mũno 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 kũmarega, tondũ already ciana icio nĩ njiarwa cianyu, mwaga kwĩgeka na kũmarega no nĩ mekũregerwo rĩ, ĩto gukaĩ nĩ akuire na gĩthikwo rĩngĩ rang'ata, nĩ mekũregerwo ng'ũndũ tondũ rĩngĩ ng'ũndũ yao nĩ yakĩendirio ĩkũranio na ĩngĩ, na nĩ megũitana igoti-inĩ gũcirĩra ũndũ ũcio ũcokerwo mĩri kũndũ kũnene mũno, tondũ cibũ wa itũra nĩ aramamenya, nĩ ekwĩna rekondi ya mũthuri ũyũ etagwo Ng'ania wa Ng'ania, na mũthuri ũcio nĩoĩkaine nĩwe wocerĩte mũrũwe kana mwarĩ wa mũciana irĩkũ, na nĩo mangĩkirĩmu kana mangĩkinyĩra rũgai rwa rwatũ rwa ithe wao, tondũ nĩ mũgendi wa ithe na athuri aya makĩrĩ ho hĩndĩ ĩyo kana njiarwa ciao. Nĩguo Rĩu no mamarege nĩ tondũ wa ng'ũndũ. Tondũ gĩthaka nakĩo nĩ kĩrĩ ruo rũingĩ mũno. Kũngĩhoteka no mathiĩ maciarwo nĩo rĩngĩ metĩkĩrĩke, no matigekinyĩre tĩri. Tĩri no matigane naguo. Ĩĩ, maige tu marĩanagĩre, manyuanagĩre, macoke rĩngĩ mathiathiĩrwo ha gũikaranagia, no ti ũhoro wa gũikara kũu. O maikare o kũrĩa matũraga, matuĩke nĩ andũ ao. Ĩ, tondũ matigĩikaraga igũrũ rĩera-inĩ. Marĩ o kũrĩa mararĩ, na ti athĩni na ti agi, tondũ matirĩ gũtuĩka marakĩrĩ kũndũ rungu rwa thĩ. Ũma nĩ atĩ nĩ maheaga kanya, tondũ matiramoĩ na nĩ guka nĩ orire tene, nake ithe kana nyina nake akĩũra tene, akĩaga gũkinyĩra indo ici. Rĩu ũguo nĩ moke kahora na moke na ũthiũ, nĩgetha mahoerwo raro na ũhoro wa ũiguano andũ mangĩtao rũrĩra rwao kana mbarĩ yao. Nĩguo. Ĩ, tondũ rĩngĩ no makorwo marehetwo nĩ rũciaro rwa nyina wao. Ĩru nĩruo rũrĩra, akorwo nĩ ithe wao ĩyo nĩ mbarĩ, na guka wao nĩ mbarĩ, ũguo no macoke kũrĩ mbarĩ yao, no matigoke na ũrũme kana na bunjo, nĩgetha magĩe na kĩrathimo na magĩe na kĩhumo harĩa kĩhumo kĩao harĩa maimĩte. Maga ũguo, aya matingĩenda ũhoro wao. Aca. Ũguo no moke kahora, matũme andũ erĩ agũthaithana nĩ gũikĩandia kamũtĩ, tũtirĩ na ũru, tingĩ tũrenda, tũrenda ũiguithania na gũcokanĩrĩra, nĩgetha kĩrathimo kĩao kiume hau. No mangĩũka na ũrũme, mbara nĩ ĩkuoneka. Nĩguo. Tondũ gĩkũyũ kĩo gĩtikĩendete mũndũ wa gũka na bunjo. Aca. Andũ acio nĩ aingĩ mũno rũrĩrĩ-inĩ rwitũ, arĩa ao mathire tene, magacoka magakinyĩra ithaka ciao, makeragwo kĩarĩ kĩra na kĩagũrirwo nĩ mũndũ wa Kĩambu kana wa Naikuru. Rĩu na matimenya nũ wendie, tondũ nake mwendia rĩngĩ nĩ agĩkuire, kana kĩagũrirwo nĩ mũndũ matoĩ ũrĩa kũrĩ. Nĩ matigane na ithaka. Nĩguo. No nĩ macoka mũciĩ, tondũ andũ ao nĩ acio, nĩgetha marutie kĩrathimo kĩao handũ harĩ handũ hau. Handũ hau. Ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ, nĩwe tuma nake. Niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari, mũmbũi wa mbarĩ ya mbu, na nĩ ndĩ kamwĩcabuno. Kĩrogwataira. Kĩrotherema. Ũcio nĩguo ũndũire witũ. Mũgĩ nĩ mũtare, Inoro FM. Baza thaa 6, muthikiriria, tigĩtie ndagĩka 10 peke yake mũciĩ wa Tugina Ũtana, Inoro FM, thĩinĩ wa gĩthaa gĩa thĩrĩrĩka. Thĩinĩ wa studio twĩna Chris Gĩthae. Wega. Nĩwe ũratũhe rũgano rwake. Na nĩ Na rũgano rũrũ, mũthikĩrĩria, rwagĩrĩirwo gũtwarithĩrĩria harĩa ha gũtiga njohi. Angĩkorwo nĩ Chris ũyũ thaa ici wĩ sober, atĩ ndahutagio, na nĩ mwaka wa kanana ataturumĩte, who are you? Who are you? You and you and on. Atĩrĩrĩ mũthikĩrĩria, mbere ya tũcokete gwĩ Chris, twendaga kĩrĩko na kũrĩkia. Wega. Mweri ũyũ nĩ mweri wa February. February, wa wendo. Tũrenda mũndũ wĩtagwo Paul Thoita Njoroge. Paul Thoita Njoroge, tũramũnengera ciringi 10,000 cia kuma gwa Changamkia thaa ici, thaa 5 ĩna ndagĩka 51. Thaa 6 na ndagĩka 50 nĩ tũkwenda mũndũ ũngĩ mũgima oro ũguo, tũkũnengere mbeca, ũtuge bamĩrĩ yaku kana we tuge o we mwene. Ĩtagwo thĩrĩrĩka. Reke tũgũtuge na February, reke tũgũtuge na Christmas. Mbeca ici, mũthikĩrĩria, nĩ ciaku na nĩ kwenda Inoro kũrĩithĩrania wega. Hi. Hello. Hi, Paul. Eh, Paul Loita. Paul Thoita Njoroge. Nĩ ndĩraigua na kũu thutha. Oh, njehere. Nĩ kuga ũhingũrĩire Inoro harĩa ũrĩ. Ĩĩ, ndimo hau rĩndiũ-inĩ ngũthikĩrĩrie. Kũhana atĩa, Paul? Ĩĩ, nĩ kwega mũno. Wĩ kũ? Ĩĩ, ĩ Ngomu. Oh, hati haraihu we. Ĩĩ. Twĩ haha na Kamonde. Oh, nĩ ndĩramũigua mwĩna kĩbindi kĩega mũno. Nĩ ũraigua mũthuri ũcio ũraria mĩtambo-inĩ? Ah, ndĩmũkeneire mũno nĩ cia nĩ ciugo icio araria. Tũkenete mũno. Wega. Araruta gĩthomo kĩega mũno kũrĩ arĩa mekaga ũguo. Itiguo nĩ ũndũ wa arĩa mekaga ũguo. Ĩĩ, nĩma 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 wa maitũ. Rĩu Paul, ũgĩthikĩrĩria rĩ, ndũgĩkorwo wĩ 10,000 mbere. Ũĩ, ũrathimwo mũno. Na ũcoke ũgeithie andũ a Ngongu mũno. Mũno, ndamageithia othe. Geithia andũ erĩ makũigue mĩtambo-inĩ. Mbere ngũgeithio maitũ witũ mũnjiarie kũrĩa Juja, na mũtumia wakwa twĩ nake haha. O nake nĩ araigua. Nĩ etagwo Irene Waithera. Ndũkĩmũgũrĩre karanji kega arĩa kanyama igue mzuri. Hatirĩ nganja nĩ egũkarĩa. Thank you, congratulations eh? Nĩ mũrathimwo mũno Nawe- Kamonde na Karĩndĩ. Nawe Thank ũrathimwo you. sana. Thank you. Hena kĩũria gĩkũrĩtio haha. Aiguĩke akindĩrĩte. Wega ĩ, ndiĩ kanja ndĩmũtumie hau. Ĩ mũndũ ndendaga gwĩka atĩ in the presence. Itiguo. Ĩ. No in the meantime, Ehe. he bata twĩre mũthikĩrĩria nĩ tũtigĩtie ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 10,000 bado Ĩ. o ciaku Ĩ. o gũthiĩ tu gũcokia kĩũria kĩhũthũ Ĩ. ona cokia kĩmwe nĩ kĩiganĩte Ona kĩmwe tu nĩ kĩiganu. ndũkegũmĩre Wega. tondũ na icio nyingĩ cia gũcokia ciũria igĩrĩ ithatũ rĩ cokia kĩmwe Kĩmwe peke yake mũnyaka gĩkũne waku mbeca. ũkũnengere 10,000 ũguo nĩ kuga ũgũthaka na 100 Ĩ. nake ngai agũcihũre maita icoke kũrĩ we ciĩ 10,000 Wega. tũrakũhoera we ũkwamĩte handũ korwo we nĩwe ũgũthiĩ na mbeca ici Ĩ. hũra namba ĩno kana thiĩ thimũ-inĩ yaku ũhũre namba ĩno Star 236 star 2 hash. Star 236 star 2 hash. na ũguo peke yake Rĩu mahinda ti ti maingĩ ithaa rĩ nĩ gũthira rĩrathira tũkĩingĩra ithaa rĩrĩ ndagĩka icio cia mbere korwo mathĩte mbeca ona ndagĩka ĩmwe nĩ gũtua mũhotani ndagĩka igĩrĩ ndagĩka ithatũ ndũkage gũthaka cokia ciũria ta rĩu ũyũ ndona ekũrĩtio wakarĩndĩre wa ndeithi mena Simon Kamonde makũrehagĩra tabarĩra ĩrĩkũ ya kwa Inoro acokia thĩrĩrĩka correct. Erwo nĩ correct Aria. Ĩrĩ mbeca-inĩ Ciũria nĩ Paul hũthũ. Peter Njoroge ũguo tu Star 236 star 2 hash Bas. ũguo peke yake katarĩ kĩndũ kaige haraihu na nĩ ũrageithio hena ĩno tũngĩaga kũgũthoma rĩ tũkumbuthũrwo nĩ Benjamin nĩ ũrageithio no mũng'ethanĩro nĩ oh rä tondå thaa thita ĩtigĩtie ndagĩka ithathatũ rĩ mũthikĩrĩria twĩna Chris ĩ thĩinĩ wa studio wega Chris nĩ akunda akunda tĩri na nĩ andĩka message Chris nĩ andĩkĩte nginya message Chris tondũ arathomithia cukuru ya airĩtu akombaga arutwo mbeca Ehe. Chris akinyĩte addiction agatuĩka addicted kũrĩ njohi na kũrĩ mwĩrĩ wega yes niĩ ndiugaga nĩ harĩ addiction ite ndewe no yo anga nĩ njũru we Nĩ njũru. Nĩ njũru. we Nĩ njũru mũno. Ũkinyĩte nĩ ũgũkomba Ĩ ĩni. ĩni tũrathiĩ atĩ nginya nĩ makũĩ magwĩtaga master Ĩni. ũguo nĩ kuga nginya wĩra nĩ arutaga mũtheru Acio. Acio. Kũrĩa ti ti gũtheria wĩra nĩ mbeca Kũrĩa nĩ kũrĩkia. Kũrĩa ti ũhoro wa wĩra tũkinyĩte handũ 2014-inĩ eh? 2014. wauga hena madamu Ĩ na thaa icio rĩ arĩ heavily pregnant. Aya. Na nĩwaigua rĩu O wĩra gaku? ĩ gakwa eh, Eh. akirie gwĩka atĩa gũteithĩka rĩu niĩ ngĩona nderora ũguo ngĩona mũnyuĩre wa ndĩranyua rĩ aciari nĩ hĩtanirie nao employer hakuhĩ kũbuta ngĩona niĩ ndigweterera ngĩona nĩ kaba sign out ngĩra ngai niĩ reke niĩ ndĩrenda gũkua aya Eh, gwakinya february rĩ ĩ ndarĩ na suicidal thought nĩ mũndũ andũ arĩa aingĩ makoragwo in addiction rĩ mũndũ nĩ akoragwo na suicidal thoughts tondũ ũrona nĩ ũhĩtĩirie nĩ ũhĩtirie kila kitu So, wĩra yeah. wĩna thamiri yeah, nĩ ũraigua na nä ĩrakuonia nä ũrahĩtia eh? ĩ nĩ ũiguaga thaa icio ũkĩnyua rĩ ndũraigua no rĩu njohi yathira mwĩrĩ yathira hakiri-inĩ rĩ thaa icio thaa 10 thaa 9 rĩ wĩna meciria maku wĩ sober rĩ ona mũndũ nĩ arĩraga wakarĩndĩ ũkarĩra ũguo wĩragie kaĩ ndekire atĩa niĩ ndĩ graduate rĩu nĩ maya nĩ maũndũ marĩkũ niĩ ndabangire wega mũno Ah, ngĩmenya mũtumia auma athiĩ wĩra ngwendiaga tv Tondũ na maikaraga kameko nake? ĩĩ twaikaraga nake karatina nyendiaga tv na thiĩ gwa Shylock ndakĩmenyete Shylock tondũ nĩ ndaiyaga indo nyingĩ nyũmba ngendia no nginya rĩmwe indo ihithagwo nginya bathi na nĩguo na athiĩ wĩra noguo ndekire ngĩoya indo ah, ngĩthiĩ gwĩ Shylock ngĩona nga 6,000 ngĩthiĩ ngĩgũrĩra andũ kwarĩ Monday Ah, ndamenyete nginya harĩa ndĩranyua kĩrĩa ndĩragũra ndawa ĩ tondũ baba nĩ mũrĩmi so nĩ njũĩ nginya ndawa ĩrĩa ndĩragũra ngĩthiĩ ngĩgũra hau Agrovet tũkĩnyuanyua kegi kĩroko tondå wĩna mabest ndĩ na mbia ĩ, no andũ matiramenya nĩ farewell Ah, kĩndũ thaa 5 ndagũra ndawa rĩ ngiuga ndigũcoka gwa kegi tondũ ndendaga at least ona ndagĩkua nĩ ndamenyaga ndĩrathiĩ heaven no ndiakĩendaga gũthiĩ ngĩnungaga kegi rĩu ngiuga thiĩ kĩrabu thiĩ kĩrabu kĩngĩ nyue cuba Ĩ. Ndũgũgĩthiĩ na gĩconoko Ĩ, kũrĩa ni Ibrahimu akĩnyamũkĩra kũrĩa arakora ndĩranunga makegi kana kĩndaĩ matu-inĩ kwenda cuba Ĩ. Rĩu ngĩthiĩ kĩrabu kĩngĩ Ngĩgũra igĩrĩ rĩu ndikĩrĩ na kamũnyore gakwa ũguo. Ah, ngĩthiĩ ngĩrora kĩoro kĩrĩa ngũingĩra na kĩarĩ kĩega, ngĩrora ndarĩ so determined gũkua, ngĩrora nginya roko atĩ nĩ njega, ndehingĩra gũtirĩ kuma, ndarĩkia cuba igĩrĩ na ngĩgũrĩra kanda ĩngĩ ona nĩndĩmĩririkanaga. Niĩ ngĩingĩra kĩoro na ngĩhinga na ngĩtumũra nyamũ yakwa ndawa na ngĩmeria, no ndirikanaga ngĩmeria ũguo ũrĩa yanungaga nyamũ ĩyo nĩ nungi ũru. Ndona thaa ici ingĩthiĩ na kũu mũgũnda-inĩ njigue handũ ĩhũrĩtwo nĩ njiguaga. Trigger, eh? Kĩndũ kĩu, eh? Ĩĩ, niĩ kuma hau niĩ ndikĩũĩ ũrĩa gwathire. Ndekorire kũndũ ndecirie nĩ thibitarĩ, nyitĩtwo moko ũguo, ndaigua mami akĩaria na mũtumia no ndirona, na arabu nĩ njĩkĩrirwo mĩbaibũ gũkũ maniũrũ ĩraingĩrio, niĩ ndiamenyaga nĩ yake. Rĩu ndĩra struggle njohetwo na macuka gũkũ gĩtanda-inĩ. Rĩu nĩo, maitho nĩ ta morĩte nĩ ndawa, rĩu nĩ ndawa ĩrapampwo kuma nda. Rĩu ndarĩ Jamii Hospital Karatina, ngĩikara thikũ ya kerĩ rĩu nĩo ndanjirie kuona, ona ndirĩ ndamenya nginya ũrĩa mamenyire atĩ nĩ ndanyuire ndawa kana ndagĩrirwo atĩa. So ngĩikara thibitarĩ ta wiki ithatũ na ndauma bado no ndacokire njohi-inĩ. Ah, shamba. Ĩĩ, ĩraigua nĩ 2014. What? Rĩu kwanza rĩu gwathũkire biũ tondũ rĩu ndĩ kamwarimũ karĩa kanyuaga, karĩa karĩ Safaricom, karĩa karanyuĩte ndawa. Nĩwaigua rĩu? Rĩu nĩ Rĩu, stigma. ĩĩ, nĩ stigma. Yeah. Mwana nĩ aciarirwo, na aciarwo rĩ, nĩ ndirikanaga rĩu ona hĩndĩ ndanjirie kũiya mũtumia biũ. Oi, ma, Ĩĩ, tondũ Chris. ndarahota kuma nyũmba. Rĩu Oh, na nginya God. ATM yake nĩ menyire pin. Rĩu ndĩrathiĩ ũtukũ, ngathiĩ ũtukũ nayo, ngathiĩ bengi Equity, ngaruta mbia ciothe, ngeka atĩa? Ũgathiĩ kũnyua. Nganyua. Rĩu ndĩracoka kĩroko, no we ndaramenya. Agĩthiĩ kũrora mũcara after mĩeri ĩtatũ rĩ. Ndarĩ kĩndũ tondũ nĩ makĩheagwo maternity leave. Ndarĩ kĩndũ. Rĩu ũguo nĩguo njohi ĩgũtuaga mũndũ very selfish. Ĩgagũtua nyamũ. Na ũmenye niĩ ndarĩ o ta boy. Ndĩ mũnini. Ĩĩ. Ũtuĩkaga nyamũ, ũgatuĩka mũici con man. Kuma hau rĩu wĩra ngĩrũgamio tondũ nĩ ndigire gũthiĩ wĩra. Rĩu nĩ mwarimũ nĩ aingatwo ningĩ? Niĩ nĩ ndarũgamio. Ngĩũra Karatina ngĩthiĩ gũikara na brother yakwa Kieni. Nĩ watiga family? Nĩ ndatiga family, ona ndienda. Mebange na Ona kũu. ndĩrakũmenya. O ndũratambũra nginya nĩ ũrĩ Ndiatambũra. family? Ĩni, ndona rĩu nginya nyũmba ona nĩ mathamire tondũ Warĩ violent? No, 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 no. Kũiya nĩkuo ndaiyaga. Nginya mũtumia anjũragia kana ndĩ kĩnunuho kĩa njohi kana nĩ hũthagĩra ndawa cia kũmenya mbeca ciĩkũ. Tondũ ndwahĩtagia? Ĩĩ, ndiahĩtagia. Akinyĩte handũ rĩu nginya ahithage mbeca kĩrĩa-inĩ, mwana-inĩ na pĩ-inĩ. Na no gũciruta? Ĩĩ, no ngũciruta. Mbeca irahithwo nginya cukari-inĩ kana mũcere-inĩ. Ma. Ĩĩ. Mũtumia wakwa njugaga nĩwe wathire cashless nginya before bengi. No Tondũ mũtũra-inĩ? Aca, nĩ twatiganire. Nĩ thaa No nĩ thita. twĩkaga co-parenting. Reke, Yeah. reke twamũkĩre mohoro ma thaa thita. Na ndirona ũmũthĩ ta tũgũthoma gĩthomo kĩa njohi. Reke twambe tũkũmenye. Sorry, Thank you. Reke twambe agoka tũkũmenye. Tuesday. Ũgoka. Yeah. Tũthome rĩu gĩthomo gĩa gũtiga. Yeah. Reke twambe tũkũmenye wega. Okay. Nĩguo gĩthomithia mũndũ atĩ mũndũ atige njohi. Nĩguo kĩra mũndũ mathara ma njohi. Amenye nĩ kuona wonete ti kũigua. Thaa thita mũthikĩrie na ndagĩka ĩmwe gũkũ nĩ kwa Inoro. Good afternoon. Inoro, Inoro, mogene mutare. Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda. Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda. Inoro mĩaraho. Thaa thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Njamba ya Mau Mau General Kiambati wa Njora nĩ akuĩte. General Kiambati nĩ ũmwe wa mũmwe ũratigaire harĩ mageneral 12 arĩa matongoragia mbara ya Mau Mau. Kũringana na andũ a bamĩrĩ yake, General Kiambati akuire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 106 arĩ mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Ngũrika kũrĩa Karaũ Nyandarua, ta ũrĩa mwandĩki witũ Simon Nguri aratũmenyithia. Na tũraigua ũru tuona atĩ nginya njiaro ciao nĩ ciambĩrĩirie gũthiĩ, athuri acio Kũrĩ me muoyo, arĩa angĩ nĩ mathire, no akomete na gũtindĩkwo nĩ mwĩrĩ. Kũringana na mũriũ wa mũtigairĩ Kĩambati wa Njora nĩwe Maina wa Kĩambati, ithe akoretwo atekũhota ona kuma nja guota riũa nĩũndũ wa gũtorio nĩ ũkũrũ, na ona mũthia-inĩ wa kiumia gĩthiru rĩrĩa merĩga gũkorwo na kĩririkano gĩa kaguka gake karĩa gakuire mĩaka 10 mĩthiru, ndahotire kuma nyũmba kũnyitanĩra na arĩa mekinyĩtie igongona-inĩ rĩa mitha na kũigĩrĩra mahũa mbĩrĩra-inĩ. Ndangĩhota nginya gũka mitha ya gĩthemba gĩkĩ, no aikarire nyũmba atwaragĩrwo sakramendi nyũmba, no thirikari yo nyene ndĩngĩmaririkana. Koguo kĩrĩa tũroiga nĩ atĩ ĩkĩririkana maũndũ marĩa mangĩ nĩ mambe mamenye gĩtugĩ kĩa ũrĩa mareka nĩ wĩyathi wa bũrũri ũyũ. Hĩndĩ ĩyo Maina Kĩambati na mwarĩ wa nyina Emily Kĩambati nĩ mahũthĩrire mweke ũcio kũũria thirikari kũhingia ciĩranĩro ciao kũrĩ njorua cia Mau Mau o hamwe na njiarwa ciao kuona mathiĩte na mbere gũthiĩ ũkiri-inĩ matarĩ makinyĩrwo nĩ kĩrĩa manerĩrwo. Ta maka mũthuri ta ũcio ndangĩnyagunyia harĩa arĩ na mĩaka 106 omĩrĩirie tu one kana harĩ mũndũ ũkauma na njĩra kana mũthirikari kana o wa wendi mwega oke mamũigue na mamũthikĩrĩrie ona igue mũrĩo akĩhurũka akahurũka e mũthuri mũkenu. Mũtigairĩ Kĩambati wa Njora onake rĩrĩa ararĩ na hinya arakoretwo agĩthingata thirikari gũkinyanĩria kĩĩranĩro kĩayo kũrĩ njorua cia Mau Mau na akuĩte arĩ na rithathi ĩmwe ĩrĩ mwĩrĩ-inĩ wake kuona hĩndĩ ĩrĩa gavana wa kerĩ wa kaũntĩ ya Nyandarua Francis Kimemia erega kũrũgamĩrĩra ngarama ya aruna ake kũrutwo rithathi we ndangĩarutirwo kumana na ũkũrũ wake. Mũthuri ũcio etereire eterera eterera na arĩ one thithino na thakame na haro na rithathi cirĩ o mwĩrĩ kana he mũndũ ũkamũririkana atanathiĩ. Twĩna kĩeha kĩingĩ mũno ona tũgĩcakayaga gũtirĩ handũ thirikari ĩraiguĩka maũndũ marĩa makiririkana andũ arĩa angĩ othe na arĩ ma ona makiririkane kũrĩa andũ matũmire magakorwo na wĩyathi ũyũ menaguo ũguo mareyata gũkũ bũrũri-inĩ. Na maũndũ mau mothe mareka ti ma bata gũkĩra ũrĩa tũikarĩte na ũrĩa nĩ wĩyathi warũĩrĩirwo nĩ athuri na atumia nĩ akũrũ maririkanwo na mekĩrwo maũndũ mao. Hurũka ũhoro njamba na njorua ya Mau Mau General Kĩambati wa Njora. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngura. Rohuruka ũhoro General Kĩambati wa Njora. Aikari a itũra arĩa angĩ na Road Ward-inĩ ya Riruta Dagoretti ya mũhuro nĩ morotete thirikari ya gũkũ Nairobi nĩ kwĩgucia harĩ tabarĩra cia ũkũria mwena ũcio. Ona mbeũ njĩthĩ mwena ũcio nĩ matetete kwaga kũrũmbũiyo nĩ thirikari na njĩra ya kũheo igĩna cia kũmahũra njeki mambie mawĩra mao kĩũmbe. Aikari acio marĩtie thutha wa ngari ya thima mwaki kũremwo kũingĩra kũhoria mwaki ũracindire nyũmba cia gũkomborithia nĩ wagi wa barabara mwena ũcio. Wainaina wa Kamũkwa nĩwe mwandĩki witũ kũrĩa Dagoretti ya mũhuro. Nĩ ũndũ ingiuga no atongoria makaigua mũgambo wa rĩu ta haha ũngĩona mũtino ũyũ waumĩra gũtirĩ mũtongoria ona ũmwe ekinyĩtie handũ haha. Jenye huku ikari hatuna MCA. Jenye hakuna, hakuna. Nĩ aikari a itũra rĩa Ngina Road ward-inĩ ya Riruta Dagoretti ya mũhuro magĩteta nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ gũtiganĩrio nĩ atongoria ao kuona tabarĩra cia ũkũria na ũthii wa na mbere itũra-inĩ rĩrĩ ikoretwo ikĩgucia. Na ki challenge ambayo tuko nayo ni management ya MCA pamoja na MP wala ambayo wako hii area, kwa sababu wamefeli kila kitu. Kwa sababu hata ukiangalia hii barabara ya kuingia kutoka Goshenom, kutoka hapa na kuingia hapa kanisani, hata haina cabros, iko na mashimo. Wakati wa kura tunaona MCA ma MP wanatembea kwa makanisa wanasema tuwaombee kura, na mbona wakati wanapopata kwa nini wasikumbuke? Kwa sababu si wenyewe tunajingangania. Kwa nini wasitengeneze tu barabara? Mwananchi wa chini anaweza pita kwa urahisi hata akajitafutia riziki yake. Munene wao mbeũ njĩthĩ matongoretio na mũikarĩri gĩtĩ wao Ambrose Aige manegenete nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ gũikio nja wa tabarĩra cia ũkũria rĩu makĩenda atongoria ao kũigĩrĩrĩka na njĩra ĩgwete. Wale watu wanatuongoza kama Dagoretti South, sisi tuna hasira sana kama wanariruta kuwa hao shida zikitokea wafikagi wanakujaga baadaye watupee 500 tuone baada ya miaka 5. Riruta tuko na poor leadership. Ukiangalia mpaka youth empowerment hatuna kama Riruta. Zile kazi zinapeana kazi mtaani, kuna vijana kama hawa si wengi wa kazi mtaani. Unaona tumejaa hapa. Sasa tunashangaa nani wanapeaga hiyo kazi mtaani? Ni watu wa kukuja ama ni watu wa hii mtaa? Andũ-inĩ ha mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana Inooro FM kuma itũra rĩa Ngina Road ward-inĩ ya Riruta Dagoretti ya mũhuro kaũntĩ ya Nairobi. Niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Thaa 6 ĩrahĩtũkia ndagĩka 7, na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthirana wega, rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene thahabu. Yagerio na mwaki njokagĩrĩra mbei. Njĩtagwo Ben Gĩthae na ndĩrathikĩrĩria Wakarĩndĩ wa Ndeithi o hamwe na Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Muthenya no gakia baba anyambararie muno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume, ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Matatũ-inĩ no mciriri, thoko-inĩ no mciriri, jeshi ya nduthi no mciriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Andũ othe nĩ matue ũrĩa makũĩ wega, mathĩna maku na wikinaci ciaku ciothe, ariganĩirwo kwĩ Ngai ũcenjagia maũndũ, atĩaga bairo ngũrũ agakũhe ingĩ cia wanga, atĩaga bairo ngũrũ agakũhe ingĩ cia wanga. Bairo ciakwa ngũrũ thiĩ ũcitie ũcarie njerũ, Ngai mũkũria andũ kamboi nĩatũirie muoyo, igaga kũria andũ kana nĩndateithĩkire, Misiri nĩtũire, nĩ kana nĩ Ngai aheire bairo cia wanga, nĩ kana nĩ Ngai aheire bairo cia wanga. Ng'ano ciaku ũrĩa ũmũĩ wega, ũrĩa waiguĩte kana kũrĩa mwarĩ nake, Ngai ndendaga kũmenya riboti cia ndũa, ateaga bairo ngũrũ agakũhe ingĩ cia wanga, ateaga bairo ngũrũ agakũhe ingĩ cia wanga. Bairo ciakwa ngũrũ thiĩ ũcitie ũcarie njerũ, Ngai mũkũria andũ kamboi nĩatũirie muoyo, igaga kũria andũ kana nĩndateithĩkire, Misiri nĩtũire, nĩ kana nĩ Ngai aheire bairo cia wanga, nĩ kana nĩ Ngai aheire bairo cia wanga. Noru nĩ andũ moragia ngĩtũrona mageca, ng'ano ciaku icame na ndiweki yaku ĩchike, no Ngai nĩ mwega nĩacenjagia thitũrĩa, tĩaga bairo ngũrũ agakũhe ingĩ cia wanga, tũigaconoka ikaboco ite ngũrũ ithome njerũ, tũigaconoka ikaboco ite ngũrũ ithome njerũ. Bairo ciakwa ngũrũ thiĩ ũcitie ũcarie njerũ, Ngai mũkũria andũ kamboi nĩatũirie muoyo, igaga kũria andũ kana nĩndateithĩkire, Misiri nĩtũire, nĩ kana nĩ Ngai aheire bairo cia wanga, nĩ kana nĩ Ngai aheire bairo cia wanga. Etagwo mũtungatĩri Mĩrũgĩ Edition, rwĩtagwo bairo cia wanga rũrũ na rũgano ta rũrũ bairo cia wanga nĩruo rwĩna Chris, by the way, nĩ Ngai ũmũhete bairo cia wanga. Aya, thank you so much akinya kũrĩ wakinyĩte kũrĩa gwa 22989. And by the way, ũngĩenda kwaria na Chris ũngĩthiĩ gwa 22989. Yes. Ũngĩatũmwĩre kaũndũ no twĩre mwena ũcio, no nĩ njũĩ nĩ agũtũhe namba yake. Ĩĩ. Tondũ hena andũ aingĩ mũno ndĩraigua rĩngĩ mũndũ nĩahinyĩkĩrĩire kana nĩaraigua e hau ha kũnyua. In fact, na mũndũ auga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. Wakarĩndĩ, ona waigua ngĩthikĩrĩria mahĩndĩ momũ Ĩĩ. ngĩkomaga thĩ, I once had a good life, wife and 2 kids. Pombe naye ni nani? Ngai, Ngai, Sahi no family, staying poverty life. Ngai, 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 Ngai. Oh, nĩ ũyũ nĩ mũndũ ũrĩa watwandĩkĩire. Ndenda tũkũmũhe namba yaku eh? We'll give him your number, in fact mwe thaa ici na nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩ ũngĩenda namba ya Chris, rĩngĩ wĩna mwana waku ũingĩrĩte njohi-inĩ, ndũramenya kana nĩ nakũ kana nĩ we bado ũingĩrĩte thĩinĩ wa njohi, ũhana ta ũyũ ũrauga arakoma thĩ aĩ na mũtumia aĩ na ciana, nĩ njohi yatũmire ahane ũguo. Oya namba ĩno ya Chris. Namba yakwa nĩ 0726 619 079. Kenjokere 0726 619 079. Na no nyone mĩtambo-inĩ TikTok, Facebook, Chris Kim Recovery. Ũngĩetha tu Chris Kim Recovery ona Google nĩ ũkũnyona. Chris Kim Recovery. Recovery. Ĩĩ. Na nĩ wageithio sana nĩ Rachel Jenga, arauga geithia Chris mũno, show iko juu tena sana. Asante. Dereba Mugoka Njoro wa Subukia, thank you, thank you so much. Wĩtagwo Joseph Kamau wĩ kũndũ gwĩtagwo Nyandarua, asante sana. Kanyoro wa Tiboroa wĩ kũndũ gwĩtagwo Kericho Mugumo-inĩ, hiyo story iko sawa. Asante sana. Mr Kimaru amepitia mengi ya kuambia wajukuu, ũcio nĩ wa Ndura. Na ona mũndũ gwĩtwo Ciko nĩ aramũgeithia. Oh. Na Dr. Caro Mwangi. Okay. Ona tata wa Mũrĩo. Oh, nĩ tata wa Mũrĩo. Ĩĩ, anjĩra Thank you, ndĩmũgeithie thank sana. you, thank you. Ndageithĩka mũno. Thank you. Ambia Mr. Kimaru namjua, nilisomea Magutu na ni ukweli na nisalimie Kamode. Ah, nimesalimika sana. Ĩĩ. Hena andũ maraheana ũira. Ĩĩ, ndarĩ mwarimũ mwega mũno, no ndanyua ndanyua rĩu nĩho ndateaga bomu. Haya, haya, haya. Yeah. Atĩrĩrĩ, Kamode, gĩthaa gĩkĩ gĩtagwo gĩthaa gĩa thaa 6, gĩthaa kĩa afternoon, gĩthaa gĩa kũrĩkĩrĩria Na kĩa indo. Gĩthaa gĩkĩ already mũthikĩrĩria, he mũndũ twanengera 10,000. Rĩu haha tũrĩ tũtigĩtie ndagĩka 30. Wega. Twĩtĩre mũndũ ũngĩ ciringi 10,000. Tũrauga nĩ February ĩna maũndũ maingĩ. Na tũkũmwĩtĩra haha ũkĩiguaga. Na no ũkorwo we mũthikĩrĩria we nĩwe tũgwĩtĩra mbeca ici. Na ĩkorwo woya thimũ yaku ũhũre namba ĩno. Star 236 star 2 hash, star 236 star 2 hash. Ũguo peke yake, na twauga rĩu ndũkang'ang'ane atĩ gũcokia ciũria nyingĩ, kĩmwe nĩ kĩiganĩte. Wega. Wĩtĩkio waku reke ũkorwo ũrĩ igũrũ. One question is enough. Star 236 star 2 hash. Ũrio ciũria hũthũ mũno ciĩgĩmainie na Inooro FM. Ta rĩu mũndũ ũrĩa twanengera kĩũria gĩa thaa 5-inĩ na ndagĩka 50 hau, akũrĩtio nũ ũkũrehagĩra tabarĩra ya thĩrĩrĩka thĩinĩ wa Inooro. In fact akũrĩtio atĩrĩrĩ, wa Karĩndĩ wa Ndeithi mena Simon Kamonde makũrehagĩra tabarĩra ĩrĩkũ kwa Inooro FM? Acokia thĩrĩrĩka. O ũguo tu. Nĩanengerwo mbeca. Ũguo rĩ, nĩ ciũria Aretwo hũthũ. Paul Thoita Njoroge e haha Ngong'o. Bata nĩ ũkorwo wĩ gũkũ. Bata nĩ ũkorwo tũĩ twĩkaga atĩa gũkũ. Hau mũndũ aingĩra na wĩtĩkio, reke mũnyaka waku ekũnengere kanyamũ star 236 star 2 hash. Nĩũgũthiĩ kũrĩa wakũrekondi. Ĩĩ, nĩ kũreke thiĩ kuo. Ĩĩ, Na nĩ nĩ. ũrageithio nĩ Kanaite. Kanaite K Kamso, eh? Ĩĩ, karanjĩra ngũgeithie sana. How are you, my brother? 90K na rwĩmbo rũrũ ararekeria Friday, eh? Nena andũ mũnene mũno harĩa Luna. We Luna ĩko? Ndakĩmenyire nĩ atĩa rĩu niĩ. Okay. Twende sasa. Ĩĩ, twĩ sawa, eh? Nĩngũmenya Luna. 90K Kamso geithĩka mũno. Na nĩtweteire rwĩmbo rũu mũno mũno. I know it will be a good song. Yes, I. No rĩu mũthikĩrĩria witũ, he bata tũngĩkwĩra atĩ rĩu kwĩna super computer ĩrateithĩrĩria kũigĩra mĩbira, ta ũrĩa timu igũkorwo ligi-inĩ ĩgĩthira, na mũno mũno super computers ici itihĩtagia. No ũgwete timu ĩmina, ta rĩu no ngũgwetere rĩrĩ, ta rĩu niĩ ingĩũrio wega njĩrwo predict rĩ, hau nĩ njũĩ Arsenal ĩkarĩkia ĩrĩ namba 1. Kuma 19K, ehe. Manchester City rĩngĩ ĩkorwo ĩ namba 2, Chelsea ĩ namba 3. No rĩu ndũkathikĩrĩria wa Karĩndĩ, reke ũthiĩ kũndũ gwĩtagwo super computers ũkorwo ũgĩpredictĩrwo mĩbira yaku. Na ũririkane na rĩu kũrĩ na super computer gũkũ Kenya, na ĩno ĩrakũrathĩra mbĩtĩka o ũrĩa cikaire, kĩndũ kana kũndũ guothe na nginyagia odds iria ũrenda, no kũmĩra mbeca iria we ũrenda kũhotana ĩkaruta mawĩra macio mangĩ. Haha nĩ AI ĩrakũrathĩra mĩbira na ndĩhĩtagia kaingĩ. Hauwezi poteza. Wega. Atahũra namba ĩno mũthikĩrĩria, Star. ũrũmĩrĩre makinya. Star 770 hash. Ũguo tu. Star 770 hash. Rĩu ũmũthĩ Arsenal nĩ magũthaka na Chelsea, ndũmĩre ĩkũrathĩre. Ũrĩe indo. Wega. Bas. Ũgakorwo ũgĩcaria indo. Star 770 hash. Na twauga ĩno ndĩhĩtagia hauwezi poteza. Ũrageithio nĩ Jimmy comedian. Nimesalimika Kuma sana. Gatũndũ. Thank you. Na Shaina Dennis. Thank you. Na Shanice. Ona nĩ wageithio nĩ Gideon Wanyoike mwene Nĩ Rwaka, ndageithĩka. John Magi Maura Manchester, ona mũirũrĩ wakwa Mũthai e gũkũ mĩtambo-inĩ. Tuna SMS nyingĩ mũno. Mũno. No icio tũtingĩhota gũitherania ciothe. Ah, na no hena General wahurũka eh? General Kĩambati Njora kuma kũndũ gwĩtagwo Ngorika. Ũyũ mbara ĩrĩa arũire na Nyakerũma. Ahurũke na ũkũrũ wa mĩaka 106. Hi, 106 Eh, ma. 106 tũbatiĩ kwĩyũria kana Ngai nĩ tũgakinya hau. Itiguo. Tũgakinya Nĩmo hau. mathĩna nĩ maũndũ marĩa mũndũ ũcio ekĩire bũrũri. Na nĩyo na ndarĩ ũndũ. Exactly. Kũratuĩka ona gũtiraiguĩka ndara ona ona gũtirĩ kũroneka. Rĩu ona ahurũka naruo nĩ rithathi iria ararĩ nacio mwĩrĩ. Anyway, ke tũhoya mame kwega kuraga. Itiguo. Wega. Thaa thita na ndagĩka 18 star 236 star 2 hash. Twĩ na Chris Githae Kĩmaru thĩinĩ wa studio. Chris Kim nĩguo etagwo mũno. Na ũmũthĩ tuma twarie ũhoro wa gũtiga njohi. Ĩĩ. No kũringana na ũrĩa kũrathiĩ, twamba tũmenye mũndũ ũmĩnyuĩte na akamĩnyua wega ũkemba. Ĩĩ. Atĩ Chris twĩ haha rĩu nĩ wora gwaku, nĩ wathiĩ kwa brother yaku, Yeah. nĩ watiga mũtumia na ena ciana. Ĩtiguo? Ena kana. Ena kana. Ona gatikinyĩte mwaka. Wĩra nĩ ndatũmĩrwo irũa, ndaiguire nĩ ndatũmĩrwo irũa rĩa TSC show course, ĩtagwo show course, nĩkĩ itathiaga wĩra. Principal akĩhũrĩra maita maingĩ mũno Ũkĩgeria kuoya. before nyendie gathimũ. Gathimũ ndũĩ no mwaka ũkĩendia wĩ mũrebi. Kuma hau ngĩthiĩ incognito, ngĩthiĩ ngĩũrĩra Kieni, ngĩtũra kũu ngĩhoya mbeca cia njohi. Ndacokire kũigua nĩ ndatũmĩrwo marũa ma disciplinary No. TSC. Aha. Magĩtũmwo Karatina. Rĩu brother, my sister in law nĩwe wanginyĩirie the message. So ngĩcoka Karatina. Ngĩthaitha mũtumia kana no njoe tũkuo tũmwe. Ngĩthiĩ TSC Upper Hill. Ngĩthiĩ disciplinary ya mbere. Ngĩcokio wĩra. Oi, ma Ngai nĩ akũiguagĩra tha, eh? Ngĩcokio wĩra na Aha. ngĩtũmwo cukuru ĩngĩ na Rumoro ĩtagwo Irigithathi Now this Secondary. is another chance. Ĩĩ. Rĩu ndaingĩrire May May Irigithathi. 2015 ĩĩ. No ndanyuaga kũnyua no Bado, no ndanyuaga. ũrakunda? Ĩĩ no ndĩrakunda. Ona ndianinire mĩeri 3. Cukuru ũyũ wathiĩ? Ĩĩ gũkĩgomwo. Kwagomwo rĩ, rĩu ngĩona chance ya kũnyua biũ. Rĩrĩa arimũ maracoka niĩ ndiacokire. Na rĩu kũu onakuo nĩ ndacinĩte mbica nginya kwĩ hĩndĩ ndoete thimũ ya mũrutwo ngathiĩ nayo ngacuria gwa Shylock. Oi, ma Ngai, Ngai. Na rĩu na Rumoro ndũĩ ndĩ mũgeni. Eh. Rĩu ndĩranyua nginya ona gũtirĩ mũndũ ũramenya no nĩ maraigua ngĩtwo mwarimũ. Aha. Rĩu kũu gwakinyire handũ nona mũgũnda ũyũ wa Kĩbakĩ ũkoragwo warĩ open, ndwarĩ na kĩrĩa, ndwarĩ na thĩgĩngĩ. Aha. Kwĩ hĩndĩ ndakoraga ngĩkoma kũu. Na ndabutwo rĩ, ndarũgamio rĩ, tondũ principal nĩ agĩtũmire marũa akiuga ndithiaga wĩra. Kanyũmba gakwa gakĩhingwo, ngĩkora ndirĩ gwa gũikara na ndienda gũthiĩ kwa brother yakwa. Rĩu nĩ ndekoraga rĩmwe ndĩrakoma gwa Kĩbakĩ, rĩmwe ndĩrakoma lodging, ndĩrĩona gathĩna karĩa ka, you know, O no ũretia mwĩrĩ? Ĩĩ. Ndũrĩ watiga addiction? Ĩyo nĩ Nginya wĩna ĩgĩthiraga. mũtumia? Ĩĩ. Rĩu Ma. tũtigĩtiganire, rĩu ũrona tũtigĩtiganire. So gũkũ nĩ ahiki na njohi, ahiki na njohi. Ĩĩ, na Na no ti ahiki nĩmo nĩ maya ma kĩrĩa magũtega. Ĩĩ, yeah. Nĩ ndirikanaga rĩmwe nginya ndekorete nyitĩtwo kũu gwa Kĩbakĩ tondũ nĩ trespass. Mũgũnda, eh. Ngomete ngohanio hamwe na mbũri na ng'ombe. Nĩ tũcũnja. Rĩu niĩ ndokĩrire ngĩkora ndĩna mũhĩndo njũragia atĩrĩrĩ, kwani ni nini? Ngĩrwo situ nyinyi nyote mmefanya trespass. Nginya mbũri. Nginya mbũri. Rĩu ngĩtuĩka nĩ niĩ wakiri wa mbũri na ng'ombe. Rĩu ngĩgĩtetera tũkĩrwo nĩ twarekererio ithuothe. Rĩu na gati rĩu ngĩcina mbica na Rumoro ndathiĩ kwa brother yakwa tũkahĩtania tondũ no ndĩrama no ndĩraiya. Ũraiya. Ĩĩ. Rĩa mũico ngiuga ngũcoka Nairobi thiĩ ngakuĩre kuo o kũrĩa ndaumire. Rĩu nĩ wetĩkĩra rĩu gũcarĩka Ĩĩ. rĩngĩ ningĩ. Ĩĩ. Na noguo ndekire. Ũgĩcoka gĩcuka. Ngĩcoka gĩcuka ngĩikara gwa sister yakwa mweri ũmwe. Ũi ma. Rĩu nakuo Na no ngĩanjia makũheaga vituko. chance andũ aya Ĩĩ. anyue. Family itũ nĩ ya andũ 9 na all of them Nĩ maheaga chance na kaingĩ ngathũkia. Ta rĩu kũu gwa sister yakwa Catherine, anandwara nginya anetwo nginya rehab ndĩtwarĩte Chiromo. Tondũ wanetwara rehab? Ndanetwara rehab 2011 na tigwĩtwara wega. Ndekorete hĩndĩ ĩyo ndaikaraga Kariobangi, ndarĩho tũbia twa Safaricom ngũcokia thutha, he tũbia ndarĩhirwo mũthenya ũmwe ngĩnyua Kariobangi rĩ, niĩ ndiũĩ ndekorire atĩa Westlands roundabout. Ndokĩra ngĩũria soja, "Kaĩ niko wapi?" Akĩnjĩra, "Uko Westlands." Ngĩmũria, "Kaĩ kwani Kariobangi kuna Westlands?" Akĩnjĩra, "Kijana, uko Westlands." Rĩu ngĩririkana kwĩ rehab ĩkoragwo ĩtagwo Chiromo. Rĩu ngĩanjia gũikũrũka, no ndaikũrũka handũ ha kũingĩra Chiromo rĩ nĩ rĩ Wetĩkĩrĩte nĩ ũteire mba. Ĩĩ, rĩu ndaigua ndokĩra ona ndirĩ kĩbandĩ na ndiũĩ ndĩkũ, ndirĩ thimũ na kĩ. Rĩu handũ ha kũingĩra Chiromo rĩ, ndambire gũthiĩ Chiromo mocarĩ, kũrĩa mocarĩ. Rĩu ndikĩrĩ ona maroko. Niĩ kwanza ndathiĩ cimairĩte wega mũno, ngamera, "Sasa soja, mimi ni client." Na mandora makĩnjũria, "We ni client, unajua huku ni mochari?" "Ha, hapana, si huku, nataka kule kwa pombe." Nĩo nderirwo ngĩre bara, na ngĩkĩra bara nĩ ndirikanaga ndũĩ gũtiakĩrĩ na expressway, ngeciria kana ndĩgũthithie ngari gĩconoko gĩkĩ gĩthire. You know, those were the thoughts. Na ngĩthiĩ kũu kwa Njenga na ngĩringaringa na ngĩthaithana mũno. Ndaingĩra kũu ndamerire ndirauma, mũthondeke ũrĩa mũthondekaga andũ magatiga njohi, tondũ niĩ ndakĩigua andũ, ndaigua Ann Mathu akĩgweta Chiromo. Ann Mathu nĩwe Ũrĩa wanakanda thaa ici, ĩĩ, mũrata arĩ hau wakwa. aikarĩte. Arĩ hau, nĩ mũrata she wakwa sat mũno. there, onake She has amĩkundaga. Nĩ mentor, nĩ mentor, ona nĩwe ndarĩirie, nĩ ũmwe wa arĩa ndarĩirie nĩgetha nyume njohi-inĩ. Ngĩingĩra, sister yakwa rĩu nĩrĩo ahũrĩirwo ndĩ kũu, akĩrwo oke, na agĩũka na akĩrĩha mbia nyingĩ mũno, no ndianinire mweri, ngĩigua ndĩ sawa, ndiagĩthire ngĩcoka njohi-inĩ. Rĩu ha 2016 ndacoka ndoka gwake, nyingĩ nĩ anjĩra tũtingĩikarania nĩ ũrĩa maũndũ marĩa ndĩreka. Ndathiĩ Choka, gatũra getagwo Choka, haha Kangundo Road ka estate, hĩndĩ ĩyo gatiarĩ kega. Rĩu kũu ndũ ithiũĩkaine, ngĩthiĩ ngĩanjia gũkoma lodging, ndĩrathiĩ gacaiba ngaruta tũwĩra twa writing. Rĩu hau nĩho ndĩrona 200 ngaciĩtwara, 200 ũguo. Ĩĩ, ngaciĩtwara o gwĩ Kũrĩ ahiki. kĩhiki kĩa bar. Nĩ ndarĩ na bahati mũno na kũgwĩra ahiki a bar, ene nderagwo nĩ smile yakwa na kũkĩaria gathũngũ. Atĩa? Ndũĩ ũngĩaria gathũngũ irabu ici nĩ wĩkaga ũrĩa, you know, I'm a learned person. Rĩmwe ona nĩ ngũthiĩ na certificate ciakwa ndĩmonie ũrĩa ndĩ graduate, ĩno ndikĩrĩ kĩndũ. Ngakĩgũrĩrwo njohi, no rĩa mũico ũcokaga ũkaingatwo ta Ona you're a kĩrĩa. teacher? Ĩĩ, na maticha ona ndimenyaga nĩ ndabutirwo. Ndaikarire kũu mwaka na kĩndũ, tondũ 2017 nĩrĩo rĩu ndarwarĩte nginya mwĩrĩ atĩ ndanyua ngamba kuma gũtahĩka na ngatahĩka thakame. Oh, mwĩrĩ. Nĩ nyanjirie kuona hallucinations icio nĩ withdrawal, ndaga kũnyua nĩ ndĩrainaina, ĩnyonaga ya nyamũ icuhĩte gũkũ igũrũ na ngaigua ngĩtwo DJ Lighter, DJ Lighter, ũguo. Wetagwo Lighter? Ĩĩ, Lighter. Ĩrĩa wauma Na wa mbũri. ĩĩ, na gũthithina icio nĩ withdrawals. 2017 nĩrĩo rĩu ndonire nĩ ngũkua biũ. Andũ aitũ ona matiũĩ kũrĩa ndĩ, mwana ona ndiũĩ kũrĩa athire, ndiũĩ mũtumia athire nakũ. Mũthenya ũmwe February wa 2017. Ĩĩ, February 8th, njikarĩte rĩu ndakomaga thĩ ka mattress ndagũrĩte second hand, kanyũmba kani ndakomaga thĩ, na ona ndiarĩ mũrĩngĩti, ndarĩ na gĩcuka, yani no kĩrĩrĩ, yani no kwĩigĩrĩra, tondũ most of the time ona ndiahingaga na gũtirĩ tokeni, ona nyũmba yothe yarĩ ya rebi, ona gũtiarĩ tokeni. Ngĩthiĩ ngĩigua hũtĩte mũno na ngĩigua nĩ ma rĩu nĩ ngũkua, tondũ ndahĩkire, watahĩkaga ũgatahĩka bile, na haha nĩ ũraturwo biũ. Ile Ĩtagwo alcohol bile, gastritis. ile kitu Ĩĩ. ya yellow. Ya yellow na Kali. ĩna thakame. Rĩu ndahĩkire, rĩu gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ, rĩu no gũkua. Ngĩkururia ũguo ngĩthiĩ hau kanitha-inĩ wa community, yarĩ nyamũ ya community ĩtagwo Brotherhood of the Poor, nĩguo ndacokire kũmenya. You could not walk. Yes, ngĩthiĩ ngĩmahoya, ngiuga niĩ ona ndĩrenda kĩ kana kĩndũ ingĩrĩa na kwaria na mũndũ. Ngĩrwo nĩ ũkũheo gĩa kũrĩa, no ũrenda kwamba kwaria na mũndũ. That is where like my turnaround came, tondũ nĩ ndaikarire thĩ ngĩthikĩrĩrio, ngĩrĩra, ngĩaria na mwanake ũcio, ngĩaria ngĩaria, akĩnjĩra hena hope no ũcenjie, na akĩnjĩra nyamũ ĩtagwo Alcoholic Anonymous. support group na akĩnjĩra nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo therapy, no ũthiĩ therapy. Ngĩririkana iria ndatwaragwo nĩ Safaricom o 208. Ngĩmwĩra ndanathiĩ therapy, akĩnjĩra waceto rĩ, no wanjie gũthiĩ therapy, no thaa ici rĩ, amba ũthiĩ kĩ support group imĩtaga haha Family Basilica. Hau nĩho ndanjirie gũthiĩ kũrĩ February ĩyo 8th. Ndiũka quality. Rĩu support group ĩno rĩ, ĩretwo anonymous nĩkĩ? Alcoholic Anonymous. Alcoholic. Nĩ andũ arĩa marenda gũtiga njohi no na matiendaga mamenyekane. Kũmenyekana. We ũroka o tu wĩikare hau ũthikĩrĩrie rũgano rwa yangĩ na gũtirĩ gũthiĩ kugana atĩ ũyũ augire kana ũyũ augire. Nĩ gũka kwĩitũrũra, no wĩitũrũre, wĩitũrũre, ũkaigua o ta rĩu ũrathiĩ ũkaigua mũndũ ũtigĩte. Ndũngĩtiga njohi thikũ icio cio nĩyo yanjirie rĩu kũnũgamia na ngĩanjia gũtinia arata arĩa twanyuaga nao. It was a struggle tondũ tondũ ndiakĩrĩ na mũndũ wa kũndwara rehab. Niĩ ona nderaga mũtumia wetagwo nyina wa Mwangi ahingĩre. Ngamwĩta ahingĩre nja kanyũmba Na nja. Kau gakwa ngarara ngĩrĩra, ngĩinaina, ngĩthithina. Nĩ Na ũmenye- ũrenda? Ĩĩ, nĩ withdrawals na nĩ njũru, ĩtagwo cold turkey gũtiga ũguo, na nĩ njũru tondũ nginya mũndũ no akue, andũ manakua. So ũrarĩra nĩkĩ? Ĩ nĩ ũrĩa rĩu ndaigua nginya ruo na ruo rwa mwĩrĩ na bado emotional guilt, shame, waririkana atĩ warĩ nginya mũndũ weciragia kũgũra broti na ngari wĩ Safaricom na kĩ, maũndũ macio mothe magagũkĩra. Ũkarora you have zero. Ĩĩ, rĩu ũra start from zero. Bahati yakwa, na nĩkĩo ngũkenete, ndakenire wanjĩra tũkwarĩrĩria ũhoro wa mĩciĩ. Bahati yakwa, ndanina ta wiki ĩmwe ngĩtecekaga ũguo, ngĩthiaga kwĩ mwanake ũcio na ngĩthiaga AA, nĩ ndaririe na my sister ũcio wĩtagwo Angela ũrĩa tũrũmanĩrĩire. Ndamũhũrĩra, no mũhaka ingĩamwĩrire, "Oi, oi, usikate simu," tona nĩ thimũ ndahoete. "Usikate, sikuombi, oi, tigũkũhoya." Tondũ mũndũ onaga Ĩĩ, thimũ nda yaku. ĩĩ, ndiakĩmakonete othe, no itakonete niĩ ndakĩrĩ ndakonete nginya ngakoni, nginya father wa kanitha, OCS. Nginya OCS OCS. ĩĩ, wa Karatina ĩni, nginya cibũ. Ei, gũtirĩ mũndũ itakonete niĩ. Ei, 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 nginya my niece, my Warĩa niece nginya gĩcunjĩ gĩa 10. Ĩĩ. Nginya kana? Haya, nginya gĩcunjĩ gĩa 10 ndanakĩiya handũ. Aya handũ nyumĩte ũguo Karatina ĩ, nyumĩte kũnyua handũ hetagwo Kĩrĩmara. Ndiria mwĩre ndahonokaga mũno. Rĩu ngĩkĩra haha reri Karatina rĩ, he kanitha yarĩ hau Kanu. Rĩu ngĩigua "Ĩrĩrĩrĩ," ngĩingĩra. Rĩu ngiuga nĩ ngũhonoka, ngĩanjia kũhoerwo. Rĩu ndũgũgĩtwo haha mbere na mũtumia ũcio nĩwe warĩ pastor kĩkĩ, na harĩ na kametha ke hau. O ngĩhoerwo ũguo, ngĩona mũcirika aigĩrĩra mbahaca hau. Ĩĩ, nĩgetha onake agĩũke anjigĩrĩre moko, no rĩu mbahaca ĩyo mani yathumbũrire tondũ nĩndĩramenya. Woi, woi. Woi, rĩu niĩ mbahaca yathumbũrire tondũ nĩndĩramenya ĩna mbia. Niĩ rĩa mũico niĩ rĩrĩa ndagĩthiaga ũũ ngĩkuhagĩrĩria mbahaca. Ũkĩigua mũtwe ũcio nĩ ũrathama. Ĩĩ. Niĩ rĩu ngĩhutia mbahaca na nĩma gũtirĩ mũndũ wonire niĩ ngĩrĩkia ũguo rĩ. Amen. Niĩ ndameraga rĩu nĩ sawa, reke thiĩ kwĩ mũtumia tondũ nĩ ndakena mũno. Nĩ ndahonoka. Hey, kuma ũguo rĩ, ũngĩanyonire reri ngĩrĩte ũguo Karatina Ena mũtumba-inĩ yarĩ na 1,200. What? Yarĩ taithi ya mũndũ. Nĩhoyaga Ngai mũno anjohere tondũ oi. Rĩu warũgamĩire kĩrabu. Ĩĩ, kwanza rĩu ndũĩ ũracoka kĩrabu na kĩrĩa mũno tondũ rĩu kĩrabu ndũramenya wĩ kũhara, rĩu nĩ ũrumagwo kamwarimũ gatarĩ kĩndũ. Rĩu 200,000 rĩ. Ĩĩ, no kũndumaga heo makombe macio, ndũĩ unajifanya nini, alafu mathaa 2 magĩthira, nyingĩ nĩ ithirire. Ciothe. Nĩwona, ici ciathira ciothe. Woi. Rĩu ndarĩ na tũũndũ tũmwe ona kũhonoka. Ona Ndahonokaga kaingĩ, ndahonokaga kaingĩ nĩgetha njoke ngoni pastor, ngamwĩra gwakwa ndirĩte kĩkĩ, ona ndarika hĩndĩ ĩngĩ na rumoro bado ndahoerwo ũguo. Rĩu andũ acirika makiuga mahothere magĩkinya 700 ũguo ũguo rĩ, niĩ ndaneagwo ngĩinainaga ũũ, pastor anjĩrage nginya atĩ njeterere tũikare twarie, ngamwĩra, "Oi, watoto hawaku wamekula, oi, reke oi." Angĩangorire gwake gi after ndagĩka Kai. 10 rĩ. Oh, yeah. Rĩu haha ndagĩtigĩra 2018, 2017. 2017 February. Niĩ rĩu nĩ ndakinyĩte harĩa nguona gĩkuũ, nĩ ndonete gĩkuũ. Andũ nĩ manjũragia, "Chris, watigire nĩkĩ?" Niĩ njugaga tondũ nĩ ndonete gĩkuũ nĩ gĩũkĩte na ndiendaga mwana wakwa Tondũ aigue. no ũraririkana Ĩ, no warĩ na ndĩrari mwana, ui eh? ndarĩraga ĩ, ndahoyaga nginya thimũ ya mũndũ nĩgetha nyone Facebook, nyone tondũ nĩ ndakoragwo ona thaa ici ngoragwo na mbica ĩyo ya kana. O nyone tu ndo ndarĩraga ndarĩraga ndaririkana maũndũ macio. Yeah, mũndũ ũrĩ in addiction nĩ arĩraga mũno. Arĩ peke yake. Ona kĩrabu rĩmwe no wone mũndũ aikarĩte o harĩa kona wone anjia kũrĩra. Niĩ kuma 2017 Up to- niĩ ndiarorire thutha. Kuma 2017? 2017. February. February. Actually rĩu ndĩra celebrate mĩaka 9 next week. Oh, by the way, eh? Nĩ 9. 9 years. Ndiarorire thutha na family yakwa nĩguo ngũkwĩraga ta rĩu ndahũrĩire my sister ngĩmũthaitha, oi, ndũgatinie thimũ, niĩ ngwendaga ũhoere tondũ nĩ ndigĩte njohi like 2 weeks ũguo. Na ndirikanaga my sister akĩnjĩra ona mararĩ na novena like na my sister ũcio ũngĩ Catherine na my mom, yani no ma, oi, sorry. Hey. Wa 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 nĩwe wa karĩndĩ. Ĩyo nĩ support ya family, not giving up on you. Nĩma ndietĩkagia atĩ no mandirikanaga. Oh, yeah. Ndacokire ngĩhoera ngĩhũrĩra my mom, onake akĩnjĩra nĩ marahoera na I think mahoya macio rĩ nĩ marutire nĩmo marutire wĩra tondũ my sister ũcio Catherine ũcio wa Ruai anjĩ sorry. It's okay. Anjĩrire nyume It's Ruai. okay. Anjĩrire nyume Choka thiĩ gwake o ũguo ndĩ na niĩ kĩndũ kĩrĩa ndakuire tu nĩ ngũkũ nĩ tondũ ndiarĩ na kĩndũ. Ndatwarire ngũkũ nĩ gwake tũthekaga nake tondũ ndakĩrĩ ona ngũkũ niĩ no ciĩtagwo Land Cruiser. Ĩĩ, Land Cruiser, oi. Rĩu Mũndũ atakwenda gũtheka. Ĩĩ, nĩ ithe gũtirĩ tũtathekagwo tondũ rĩ yeah, rĩu welcome ĩyo ya prodigal son by the family nĩ yateithirie mũno tondũ my sister baadaye nĩ andwarire mũciĩ kwĩ my father. Na my father akĩnyamũkĩra. Ĩno nĩ kũigĩrĩrwo moko nĩ your father na kaũndũ kau nĩ ka bata mũno. Na akĩndathimĩra akĩnjĩra rĩu, "Anything you do, may Is God blessed." bless you." Na kuma hau ngĩanjia biacara ũguo pole pole, ngĩcoka cukuru njĩke addiction tondũ nĩ ndaugire no nyende gũteithia tondũ gwitũ twarĩ four addicted brothers. Twarĩ ana, ona ndiũĩ my mom na baba Masurvivaga masurvivaga atĩa. Ĩĩ. So ngiuga no nyende ku understand kĩũndũ gĩkĩ kĩrathumbũrire na kĩrandera mũtũrĩre ũguo. Ngĩcoka cukuru college ĩtagwo SAPTA na I'm an addiction counselor rĩu, licensed by the government, na rĩu ona ndĩna rehab yakwa wa Ngigĩ. I'm a director ĩtagwo Resolutions Recovery Center harĩa Karura ka Nyũngũ. So rĩu hau nĩho tũteithagĩria andũ arĩa mena thĩna. So yeah, that is my journey. Koguo mũndũ wĩ hau ũreciria rĩngĩ nĩ angivĩte up kana rĩngĩ family ĩkona mũndũ wao ndangĩcenjia, niĩ njĩtĩkĩtie gũtirĩ mũndũ ũtangĩcenjia ona angĩkorwo endetie indo irĩkũ kana akendia ng'ombe Kana kana ekĩte kĩ atĩa. Kana ekĩte atĩa. Do you know you are now the best teacher tondũ rĩrĩ ona mũndũ agĩũka kũrĩ we rĩ, you will understand that You'll person fully. understand. Yes, I do. Tondũ rĩu we ndũnathomera ũtagereire. Wamba kũ ai, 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 it's very painful. Ta njĩre atĩrĩrĩ, ũmũthĩ tũtikũhota kũingĩra topic ĩrĩa tũkwendaga kũingĩra thĩinĩ wayo. Addiction nĩ kĩ? Addiction nĩ mũrimũ, nĩ mũrimũ wa meciria, chronic mũrimũ wa meciria wa maica atĩ ũngĩkorwo naguo no ta ũrĩa mũndũ angĩkorwo na mũrimũ wa cukari, ndũkũhona, nĩ kũmanage ũkũmanage. Ta rĩu niĩ Chris ndĩ haha ndĩ na mĩaka 9 ingĩnyua njohi ũmũthĩ ti ũrĩa we wa Karĩndĩ kana Kamonde mũngĩnyua njohi. Very true. Niĩ ngũcoka o mũtaro o harĩa ndarĩ tondũ ndĩna mũrimũ tũwĩtaga a chronic brain disorder. Na no relapse, nĩkĩo ũiguaga mũndũ egũtiga njohi endaga gũikara atĩa emenyete. Nĩkĩo wĩragwo recovery, you're not yet Yeah, recovered. Recovering, yes, I'm a recovering alcoholic, ndihonete. Ĩĩ. Koguo ona ingĩona nginya brother ciakwa rĩngĩ arĩa manyuaga kana arata akwa makĩnyua rĩ, niĩ ndingĩmĩnyua na ithe ndĩkĩhũire Nairobi ĩno nĩ hĩtũkaga ũguo ngona andũ makĩrĩa raha no niĩ ndingĩmĩhutia. Na hau nĩho nginya andũ arĩa marageria gũtiga magũaga, tondũ mareciria watiga mĩeri 3, watiga mĩeri 6, rĩu nĩ ũkũmanage. Ndanageria ithe maita macio mothe ndĩkĩhonokete, ti o kũgeria. No ũcokaga ũkauga reke nyue rĩu ĩno ĩna Hanini. cuba ĩno, ĩno ĩna cuba, ndikũnyua ĩna kĩ. karathi, ndigane na iria Ĩĩ, ciana reke ndigane na kũrĩa thĩ. kandaĩ, reke ndigane na ikombe. No within by ũtukũ ũcio nĩ ũthire, ũgũkorwo ũnyuĩte o ĩrĩa wanyuaga, tondũ brain yaku brain yaku Hena ĩcenjagia, kĩwango. ĩcenjagia with the time. Harĩ mũndũ wa addiction ĩgacenjia, ũgatuĩka dependent. Nĩkĩo ũrona waga kũnyua rĩ, nĩ ũrainaina, waga kũnyua nĩ ũrathithina. Rĩu ũtuĩkaga dependent. Nona rĩu ũngĩaga gwĩkĩra njohi-inĩ system yaku rĩ, You cannot. Ũgatuĩka mũndũ mũrwaru. No anda mathiaga kũruta roko kĩroko, andũ acio ti atĩ nĩ raha marenda, nĩ mũndũ mũrwaru, nĩ ta thibitarĩ marathiĩ, nĩ kiriniki marathiĩ. Koguo no ũkĩmũthomera atĩ we ũyũ mũndũ mũkĩgu ũrathiĩ kũnyua njohi kĩroko, ararigwo nĩ ũramenya ũrĩa ndĩraigua, nĩ ũramenya ndeo ũrĩa ĩraigua, nĩ ũramenya kĩongo kĩu ũrĩa kĩraigua. Tani ndarutaga maithori ũguo hĩndĩ ciothe itarutĩte roko, no ndaruta roko ona nĩ ndagũragĩrwo. Ĩĩ, ndagũragĩrwo na ngaheo thimũ, tondũ rĩu nĩ ngũhota gũkonia andũ, tondũ niĩ nĩ ngũingĩra Facebook ũguo ndore andũ arĩa twarĩ nao Safaricom, Oh, arĩa twarĩ wamba nao. wagũrĩrwo Ĩĩ, gũceta. ĩĩ, rĩu nĩ ndarĩ master, tũtingĩanyotire arĩa twarĩ nao Kĩanyaga, arĩa twarĩ nao Moi University, Kamete. Safaricom. Wĩna network. Ngetha ũmwe, ndetha ũmwe tu, namwĩra ũyũ unanikumbuka? Hey, mazi tuko hapa hey, karũgano niĩ ndarĩ ndũĩ rĩu ama Wĩ writer. sharp. Ĩĩ. Nĩ DJ writer. DJ writer, ah, hau mbeca ikauma. Ai, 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 ai. Kũma enlight. Ĩĩ. Chris, next Tuesday Ehe. nĩ tũgathoma rĩu. Nĩ tũgathoma. Hena andũ aingĩ mũno maratũthikĩrĩria mahana ũguo wahanaga. Hena angĩ magwĩte merĩ matatũ, nĩ marageria kwĩyũkĩrĩria, na hena angĩ marorete hau. Ĩĩ, hana aingĩ. Ĩ, mũndũ nĩ amenyaga. Mũndũ nĩ amenyaga kwĩna Really? signs. Okay, ona ũngĩaga kũme hena mũndũ nĩ No ndũ ndĩrenda kuga. Mũndũ uga, Kamonde, uga. Ta twĩre ndariri cia mũndũ kũmenya rĩ. Ta rĩu rĩ, he mũndũ ugaga atĩrĩrĩ, Niĩ nyuaga ndikũnyua Friday. ndikũnyua Monday na ndikũnyua Tuesday, no Friday rũcinĩ haha hagambaga kakakaka ariuma haha rĩ, ah, ti haha, ariuma harĩa rĩ rĩ. Athiĩ. Ti haha. Ĩĩ. Rĩu he nyamũ ciĩtagwo four Cs, C inya. Ũngĩkorwo wĩna cravings, nĩ ũraigua no igua kau mũndũ Nĩ kanyota haretia kau, kidogo. icio nĩ cravings. Ah, already hena Kwanza gathĩna. Kwanza ge kahehu. Ĩĩ, one nĩ ũreciria nginya ũrĩa kwĩna riũa nja, rĩu ũraigua kwanza ge kahehu. Gagĩthithina. Ĩĩ. Nĩkĩ wakarĩndĩ Ĩĩ. karĩ ũrarĩria? Number two, loss of control. Waingĩra kĩrabu wauga ũkũnyua cuba 2, no ũrekora thaa 6 cia ũtukũ ũnyuire hakuhĩ kirĩti. Haya, wauga wiki ĩno ndũkũnyua, no nĩ wekora by Tuesday nĩ wanyua. Nĩwaremwo, Nĩwona loss of control ĩyo kwanza nĩ ĩkoragwo ĩrĩ the biggest sign, Ya na andũ kuonania. aingĩ matirĩ control. You Atĩ start. niĩ nĩ ngũgwĩta wakarĩndi ũkugĩte nĩ kũinũka ũrainũka, no ndakwĩra ah ũkĩra haha taũni. We Ũkauga Ngai "Ai, na mũraika." ndikwendaga kũnyua, ah, no reke njũke, no tũtigũikara one Kũnyua cuba 2. Cuba 2. Ũrahutia. Ĩyo nĩ loss of control. Then hena compulsion. Compulsion, wĩikarĩte nyũmba ũguo, ona nĩ TV ũrona, no kĩũndũ gĩgoka. Gĩgakwĩra. Ĩĩ, yani ũkageria kũng'ang'ana ũgekora. Si ya mũico rĩ, Ũkuĩte ndũkuma nyũmba, Ĩĩ. ũhũrĩire oro ũguo. Ĩĩ. Tondũ nĩ ũraroka wĩra. Nĩ ũraroka wĩra. Ũgacoka ũkaigua mwĩrĩ ũragwĩta Mwĩrĩ nĩ ma. ũragwĩta. Nginya ũkeyona wĩ harĩa ũikarĩte ũkĩenderio. Ĩni, na ũkanjia kũ justify, ah, ona tondũ nĩ Sunday rĩ, niĩ ona ndingĩnyua mũno. Then ya mũico, four Cs, ya mũico nĩ drinking despite the consequences. Consequences nĩ njũru, nĩ ũringithirie ngari, nĩ ũnyitirwo nĩ borithi, nĩ tũmathĩna tũu tũingĩ, nĩ ũrumanire, nĩ ũrahũrĩire your ex thimũ kana baby mama kana Na nĩ baby mahũraga dada. mũno. Ĩĩ, mũndũ ekũnyua ndũĩ rĩu control yothe nĩ yathiĩ thĩ. For icio ci inya ũngĩkorwo wĩ nacio na ici ingĩ cia negligence, maũndũ ũrekaga ndũreka, okorwo nĩ school fees, okorwo he kĩrathi kĩa maica ũrarĩ nakĩo gĩkanjia gũthiĩ thĩ, ũkaingĩra financial problems ũguo, tũmaũndũ tũngĩ wendete, tũ recreational activities, rĩngĩ wendete gũthiĩ Nĩwatiga. swimming ũgatiga, gathaka ka football nĩwatiga, rĩu njohi nĩ ĩra take much more of your time. Na nĩkĩo ũronire CEO wa Nakada Anthony Omerico akiuga 1 in 7 Kenyans mena problem ya njohi. Tondũ tũgĩciria ũhoro wa njohi rĩ, twĩciragia aya makomete mũtaro. No aya marauma na thuti wĩra rĩ, mahanyũkĩte Thika Road na Mombasa Road mathiĩte Kamakĩci rĩ, tũtimataraga ho. No andũ acio nao hwaĩ-inĩ mathiĩ kũruta roko tondũ matingĩrutire kĩroko. Rĩu hwaĩ-inĩ no mũhaka meke atĩa? Macomore. Mahutie. No mũhaka mamĩcomore. Twĩna gathĩna. Wow. Na rĩu nĩkĩo tũkugaga gathĩna kau rĩ, ti ka individual. Gacokaga gaka affect mũciĩ wothe, mũtumia, mũthuri na ciana. Na rĩu niĩ ona kĩrĩa kĩmakagia mũno nĩ rĩrĩ, ciana ici rĩ, igũtuĩka traumatized nĩ njohi ĩno. Mũtumia aranyua kana mũthuri aranyua, na nĩ igũkũra na trauma. Nacio ciakũra na trauma rĩ, most likely no igetha kĩndũ gĩa kũhũthĩra kũdeal na trauma. Ciwaingĩre. Either bangi, njohi, na nĩkĩo ũrona Gen Z makĩnyua bangi ũguo, gĩa gũtuliza kĩ trauma ĩno. Nĩwona rĩu nĩ yatuĩka generational. Yeah, generational pattern. Rĩu tũngĩaga kũmĩdeal nayo thaa ici rĩ, there is a problem. Na gwitũ gũkũ mũrĩma Kenya, our fathers have failed. Most fathers have failed. Matirĩ available. Mekuo, no matirĩ present emotionally harĩ ciana ciao, especially boy child. Hey, thank you, Chris. Hau ha forces rĩ, nĩ warĩria andũ aingĩ mũno. Hau hakuga ngũkunda cuba igĩrĩ, ngekora thaa thita kĩrabu. Hau ha kũnyua Friday. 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 Atĩ ndũnyuaga Monday, Tuesday na Wednesday. Ũnyuaga Friday, ũgakora Friday wamekemba. Friday ũkainũka Ya thaa wiki igĩrĩ ng'ima. Saturday. Ũkainũkaga Saturday ũkĩyonaga. Kiugaga nĩ ũrĩa wĩna handabu. Nĩ watũthomithia o kaũndũ. Thengiũ mũno. Rĩu rĩ, reke tuonane Tuesday. Asante sana. Tuesday nĩtũgakũhe ũira. Tũkahingũra ngoro. Mũkahingũra ngoro. Thengiũ mũno. Nĩ ihingũrwo, nĩ ihingũrwo. He namba yaku Chris. He mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ. My dad is an addict. So ũcio nĩ mũndũ ta niĩ wa rika rĩakwa, araigua no wende gũteithia ithe. Ũcio nĩ mũthuri mũkũrũ. Na rĩngĩ rĩu anyuĩte ũnini-inĩ wake na nginya rĩu no aranyua. Twĩna aciari me njohi-inĩ. Mũthuri wa mĩaka 65, 68. Anyuĩte ũkĩmuona ũgĩkũra na nginya thaa ici no aranyua. Ona he mũndũ ũngĩ ũranjĩra shush, aretwo shush watake arauga ambia Chris anisaidie my sister ako addicted for 8 years now. Okay, reke ndĩmahe namba nĩgetha no ma reach out na no ma reach out nginya obici-inĩ. Namba yakwa nĩ 0726 619 079. O rĩngĩ 0726 619 079. No mũnyone mĩtambo-inĩ Chris Kim Recovery kana kũrĩa rehab-inĩ itũ Resolutions Recovery Center ĩrĩ Karura ka Nyũngũ wa Ngigĩ. Yeah. Mũndũ ũrakomba anyue ũcio rĩu okorwo wĩna tara na fuliza na kĩ na nĩ cia njohi rĩu we wĩna gathĩna. Piũ. Piũ wĩna gathĩna piũ. Gũkomba Ĩĩ. ũnyue. Gũkomba ũnyue. Mandi nĩ Na okorwo nĩ ũĩkaine nĩ barmaid atĩ ũkinyaga ũguo kamonde ũkerwo na ũkona Nĩ akinya. Nĩ akinya ona ndũrorio kĩrĩa ũnyuaga. Wa- We wĩna gathĩna. Aca. Ĩĩ. Okorwo nĩ ũkombagĩrwo. Okorwo nĩ ũkombagĩrwo. Na nĩ harĩ harĩa wĩikaraga. Harĩ harĩa wĩikaraga. Nĩ ũrĩ desk. Ĩĩ. Atĩ Onaga harĩa ndũgaikarĩrwo, nĩ Ĩĩ. akinya, nĩ akinya. Mokaga maingatĩtwo, we ondokeni, kamonde amefika. We wĩna gathĩna. Ti atĩ nĩ kwendwo wendetwo. Nĩ kĩrĩa, nĩ maramenya wĩna gathĩna. Na rĩu nĩ ũndũ wa ũrĩa ũnyuire mũno rĩ, Ĩĩ. no wĩkore nĩ warĩha mbiru kĩrabu kĩrĩa gĩtarĩ kũrĩa ũtarĩ. Ĩĩ. Ũkarĩha gĩkĩ kĩngĩ tondũ Ĩĩ. nĩ ũĩ nginya tiru ciothe. Ĩĩ nĩ ũĩ nginya ya Quickmart ya kĩrĩa ya order ya Glovo. Auga atĩ kũingĩra kĩrabu kũrehera kĩrĩa ũnyuaga ũtakũrio nĩkĩ Ena ũrenda. gathĩna. Really? Ĩni. Tondũ nĩ ũĩkaine. Ĩni. Umepotea. Harĩa wĩikaraga. Harĩa wĩikaraga. Kinya we harĩa wĩikaraga. Thank you, Chris. Bye. Thank I'll see you next Tuesday. eh? Asante Na sana. wacoka ndenderũ. Ĩĩ ndenderũ. Ũgeithagie mũno, meni ũgeithanie mũno. Nĩngũgeithania. Next Tuesday wakwa tũkoeire ciũria cia revi. Okay. Tondũ nĩ njũĩ tũna revi aingĩ mũno mĩtambo-inĩ. Ĩĩ, ĩĩ. Na gũtirĩ mũndũ ũkoragwo akenete mũrevi, tiguo? Aca. Everyone would want to recover. Na gũtirĩ mũndũ endaga gũkorwo hau. Itiguo? Ĩĩ. We will have to get them out of that. Asante. Atumia, aciari, ciana, anake, airĩtu, Chris haha nĩ ũndũ wa gũtigĩrĩra sobriety. Yes. Itiguo ĩtagwo? Sobriety. Sobriety. Yes. Nĩ yacoka. Ũkũmĩtĩte atĩa? Sobriety. No, no yo. Depends with your teacher. Nĩ At andikĩte. least- Ona ndiũĩ nĩ kũrĩ kĩndũ ta kĩu. Kaba we ũramĩgweta ũru. Thaa mũgwanja mũthikĩrĩrie tigĩtie ndagĩka 13 gũkũ nĩ kwa Inooro FM ĩtagwo ceceni hakuhĩ nawe. Tuma na Chris Kemaru na ũmũthĩ hau nĩho tũgũkinyĩria mwena-inĩ wĩgiĩ Chris nĩguo next Tuesday tũgĩcokereria angĩkorwo wĩ kĩrathi-inĩ kĩu tũragweta either nĩ ũnyuaga kana wĩna mũrata ũnyuaga kana nĩ mũciari wanyu kana nĩ brother yaku, sister yaku, mwana waku na nĩ ũiguaga no wende kũmũteithia. Next Maũĩ. Tuesday Chris agakorwo haha. Twaigua aratũthomithia tondũ nĩekĩte atĩa? Nĩ akany nĩ agereire ũyũ. Wega i? We, we, Ona he we. mũndũ ndona andĩkĩte SMS. Ah, tutiga ngũthomere message ĩyo rĩu. Atĩ Macharia wa Mũrĩithi kutoka Kirinyaga. Experience ya huyo jamani painful, but thanks sasa anatoa ushuhuda. We na huyo msee anaongea kama shohi. Okay. Waitha Fethi. By the way, they look alike even. Ndakwĩrire rĩu niĩ ndĩ hau ha gũkoma thĩ na kũnyua tũtoti kidogo na gũtheka gĩthaa gĩathĩrĩrĩka. Ageithia nĩ wagĩoce. Agĩoce. Agĩoce anjĩra Chris nĩarute. Ũrĩa waiguĩte kana kũrĩa mwarĩ. No ũroka thaa mũgwanja. Tũtoti. Ate Wakarende naitwa Helen. The story is so touching. Ambia Chris what God can do does what God cannot do does not exist. That is true. All right? Kamode Muriaga na Wakarende. Hena ate hena message ngwendaga gũthoma. No nĩtũkũmĩcaria. Oh, ate hi geithia Chris sana nĩ Sami kuma Kiseri shoiko poa lakini akitei alikuwa moto. Nĩamũĩ. Na andũ mamũĩ. Wega. Ngumo ĩyo yake nĩ ĩũĩkaine. Waumaga wa mburu. Wagĩtwo DJ Lighter. DJ Lighter. Nĩ tũcaitũ. Tũcaitũ tamwonagia nĩ DJ. Ndaigua wega. So DJ. Ĩno nĩ ma arĩ lighter. Arĩ mwana. Arĩ lighter athiĩ kĩrĩa ĩ. Koinange rĩ. Atigaga akia mwaki. Ũreciria gũkampu. Wageithio nĩ Jackson. Jackson nĩ athoma four C's. Craving, control, compulsion, consequences. Now I understand something. Nĩauga I understand something. Etagwo Jackson Jathi. Ona niĩ nda understand something. Tũtũrere ũrĩa etagwo atĩa Ng'ang'a wa Njoroge haha tondũ nĩ aroka ikĩhanda Ikĩhanda thaa mũgwanja. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha. Ngai ũrĩa wacenjirie andũ aingĩ mandĩko tũrũgano ambati mayo njambe cumano wa mũrindĩkai ũmũthĩ ũyũ mũndũ akĩũya igaga teithio tao mũnyaka na wega Ngai ũcio arĩ kuo ndakũraga. Thaa thita mũthikĩrĩria mina ĩna ndagĩka 50 kana thaa mũgwanja ĩtigĩtie ndagĩka 10 peke yake gũkũ nĩ kwa Inooro na ikĩhanda thaa mũgwanja Ng'ang'a wa Njoroge nĩ aroka. Anga nĩ ciĩkire atĩ ndĩrathaka macio nĩmo tũkũreherwo ĩ. Ndĩrenda rĩ ndĩrenda kũmĩ current ĩno kidogo tu hivyo. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Mũtumia kũraga ciana ciake igĩrĩ cia ngenge mahatha mwena wa Kawangware gũkũ Nairobi. Thukuru wa airĩtu wa Njoro na Ikuru kũhingwo kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mũrutwo ũmwe wa kĩrathi gĩa form 4. Na njorua ya wĩyathi General Kĩambati wa Njora gũkua. Macio na mangĩ maingĩ ikĩrĩkia kwĩhanda thaa mũgwanja nĩ tũkũmenyithio nĩ Ng'ang'a wa Njoroge. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Rĩu nĩ kũrĩkia tũrarĩkia gĩthaa kĩa mcirĩrĩ gĩathĩrĩrĩka. Ndiramenya I'm trying to give up some money over here. Over here. Ndĩrageria kũneana mbeca ici ciĩ haha 10,000 cia naihenya, make random draw. Nĩrarega kũdrawina. Try, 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 try. Nĩ ndĩramĩtia haha. Tũrĩ gwĩkĩra tũndeithie ma. Ũkĩrĩ unajua umebobea kuniliko. Olivia Kefas nĩ amũgeithia na Luciana Creative, ona Laban Modia and Rose nĩ ndĩrakuona onawe. God bless you so much. Andũ marauga hey, and Rose arauga show iko lit sana. Wakarĩndi mũndũ ũcio tũrehere kwĩna Oh, andũ aitũ. Kime? Andũ nĩ mathiĩrĩire njohi-inĩ mũno. Oi. Na angĩ mathiaga kuo nĩ stress. Aha. Angĩ mathiaga kuo nĩ ũndũ wa stress na kwaga mwĩhoko. Angĩ magathiĩ kuo nĩ ũndũ wa kwaga mawĩra. Nĩ mathomire, makona, "Ah, what is the need?" Wona? Rĩu na Mr. Man ya kũgeithia. Ndageithĩka Mbũrũ mũno. Kagiri Imesalimika sana. wa Njohi Ndege, mũndũ ũgwĩtwo Njoki Mũrĩgĩ Catherine, mũndũ ũgwĩtwo Recho Jenga from Iraq, Baghdad, na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Mĩrũgĩ Edition uma mĩtambo-inĩ. Oh. Oh. Akena mũno. Ah, thank you, Miroge Edition. Ii. Asalimike sana. Recho Jenga from Iraq, Aha. Baghdad, na mũrata ũngĩ witũ ũgwĩtwo Kim wa Ndawa Marigiti Maura Manchester, na mũndũ ũgwĩtwo Hi Simon Njeri wa Gathuri kuma Ndeia. Thank you. Kuna mafans wa Dubai. Hata nimeona Veronica Njenga mahali. Na nĩwageithio nĩ mũcina wa Mr. mũrata witũ. Ndageithĩka. Onake nĩ athoma mũno mũno mũno. Felix Kiaria, asante sana. Kariki Mũcovi wa Gathambi, asante sana. Peter wa Ngoingwa arauga nĩ akena mũno. Ĩno nĩ ya kate. No reke tuge nĩ tũkaheana mbeca ici rĩngĩ rũciũ. Nĩarega The kĩrĩa. first thing twaingĩra rũcinĩ rĩ, kũheana. nĩcio tũkaheana. Wega. Twĩna thirĩ wa mũndũ nĩ njamenya nĩ kathina technical, but we'll check that and sort it out. We'll Iti sort hega. it out. Mũturi wa mũirũ e haha mũthikĩrĩria. Wega. Rĩu nĩguo nake oerere mwaro nĩ ũndũ wa kũrikĩria kĩroho. Kĩroho. Karibu sana ndungata. Ndirĩ na ũru, ndĩ mwega. Karibu sana. Niko wa Thakaria ndĩrĩ o kuo. Na nĩnguonete Thakaria ũngĩ ũkĩte gũkũ. Ũcio. Thakaria ũngĩ uma na kĩremba. Wa Thakari. Oh, Thakari. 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 Uma ha Thakari. Thakari imagwo thiro thiro. Thakari. Thiro thiro. Ũtiri nyokenagira rĩrĩa ndĩ maũru-inĩ. Ndiĩ Aca ti ndamenya. maũru-inĩ. Thakari, Thakari. It's a reminder that you are aging gracefully. From Zachary to Thakari. Nĩ magego ndĩratindĩka na nja. Mambĩtie gwĩka kĩndũ gĩtagwo protruding. Ndaigua acini amũkenereria ũru Isaac Monde. Akenaga ũkĩona thĩna. Ona rĩu ti kamwanda, rĩu mwanyitana na kamwanda, niĩ ngakorwo ndĩ hatĩka-inĩ. Na no mũhaka tondũ rĩu rĩ, ũguo nĩ wega gũkwĩra ma. Atĩa? Na kama mũrata ũrĩa ũkũrũithagia ũkĩra mũrata ũrĩa wonaga ũkĩrĩa thĩna kakira. So, ma nĩ ĩrĩkũ? Ma nĩ atĩrĩrĩ. Matukũ nĩ ũtindĩkire. Nĩ tuirĩkĩte matukũ. Ĩyo tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩũkĩra uge thakaria. Thakari. You know na thiro thiro. You know kĩu even we can't fathom. Athomithĩtio. Twĩtathikĩrĩria rĩ, we can't fathom. Oh, the money igĩthiĩ two ways. Ũgĩthiĩ primary kaheti. Ũgĩthiĩ high school. Nĩ wathomeire high school kũ? Chogoria Girls High School. Imagine. Meru. That's a Imagine. national school. Imagine Ũcambithia. thikĩrĩria athomeire thogoria. Thogoria. Thikĩrĩria mũturi wa mũirũ e haha ndungata ya Ngai. See you tomorrow. To be on a Wednesday. Enjoy your afternoon. Yeah. Thank you. God bless you. Nderereka nderereka.